Sky Cable TV Kenya. Beyond the real. Jemo kuget Go TV ilikuwa decision moja fiti sana kwa life yake. Usitake jua kuget machua mtimam za kucheki futa ilikuwa ngori kuruka na zilidai mam kwanja. Alafu ikajipa. Jemo akawa discovery moja bigi. Siku hizi zinamshika mtaani akicheza pro na home ground advantage. Get home ground advantage ukijishikia decoder ya Go TV kwa bei nafuu ya 1,299 bob plus 1 month Go TV plus. Enjoy the world's biggest leagues na cup competitions free futa season. Go TV, love it. Energy is reinventing itself. That is why Total is transforming and becoming Total Energies. Je, unahitaji manukato mazuri ya kunukia yanayodumu siku nzima? Downy Perfume ni manukato yanayodumu kwa nguo zangu siku nzima. Wengine wakiongeza manukato yanayofifia kwa muda mchache zaidi. Downy Perfume hubaki kwa nguo zangu zaidi ya manukato ya gharama. Hivyo mimi inabaki kunukia kwa nyakati ambazo ni muhimu. Kwa matumizi ya Downy, jaribu leo kwa shilingi 15 tu. In the night, I saw you, but it's different this time. In my mind, I call you, 'cause I want you by my side. Wenda tunyitwo geni nigetha tumenye kana guku twikuo twi karibu kana tugwika atia tondu mutungatiri wa guku e guku na no to mwe wa family ino niwe gutwira kana twikuo kana tukihunduke. Ngai witu anenehe ndamba kurora oguo mutongoria tondu ona ta twi group igiri aya aguku gwitu nio ngwamba kunyita ugeni na mundekere bokoke haha kana tiguo matige kuraihiriria ageni twi hamwe andu aitu ukai haha hakuhi. Wa mbere ni kwamba kwita maritwa makwa njitagwo mutungatiri James Kahihia na ndi wa guku Mirera. Ninyendete mwathani tondu he handu andutite. Ngai witu akumio ni menyete he handu andutite na he handu arandwara na riu ndi na gikeno kinene muno ngimwira mwi karibu thiini wa mucii uyu. Ngai witu anenehe mwiigwe mwi kuria kwagiriire mwiigwe mugika uria kwagiriire kana tiguo koguo mwi karibu muno na ni wega otoguo ndaigua mwerwo ni wega muno tondu ni mukinyire githe tiguo na muno goci kuri Ngai tondu ni amutongoririe kana tiguo andu aitu. Koguo Ngai witu amurathime ni guka na ni wega tondu ni mukinyite mwiigwe mwi kuria kwagiriire. Ni nguiguite maitu amugwetera ni hari mucii wina haha thutha twi hamwe no ikare oguo igwe ni ukwenda guikara wi wika kana tiguo ni ukwenda gwicokia guthie gucira kana tiguo no ingire nyumba iyo haha thutha wa hema wakirikia gutarania ucoke tukurioha kana tiguo. Koguo mwi karibu mucii ucio ri na hau thutha wa hema ino na mwiigwe mwi haria hagirire. Ngai witu amurathime. No tuthiete wega tutiakiona kuria tugukaga nikuo riu twiho mundu ndiretha thaitaro no ndamuona turenda kwamba kumenyana o tukiriaga tumenye kana guku ni kuriene ithi tiguo tumamenye twamamenya tucoka tuthii kinya riu ringi tondu ani kwe guku niwe nguhe kanya kau atumenyithie andu a guku tumenye kana turi amwe nao coka tuthii mbere. Ndamugeithia muriega nitukenete ni uguo mukite amaritwa njitagwo Joseph Ng'ang'a
na ndiandiko wa Gatitu murehete guku wenda guthie hanyukitie tondu mathaa namo matigitureka ni ndirona mumite kunene no ni undu wa tha cia Ngai itumite mukinye guku ni undu wa tha cia Ngai peke yake itumite mukinye guku ni ngwenda okorwo he mwanake ngwenda kwanda mbere nyambe ndimuonia family yakwa ogoro iguku nyumite kunene nyumite guku kabini ikinya guku na tutikara hamwe ndirekoretwo ndi hamwe nao ona hindi ria ndirahurirwo thimu njuke kundu guku mawasiliano maraga iguo ingimeta mage mutikae kuona ta ndi nyiki family yakwa iguku ndikinyite Njambi rugama ni marugame urio twitite igongona-ini andu ake Gatitu na hai andu meku mutirugame muonekane gitinyo mutu itumite tuke kundu guku hai andu meku niki mutirugame muonekane andu a Njambi andu a Njeri macaria acio ni uria aria manyumite thutha uyu ni unyumite thutha gacoko ni ucio no family ira i haria thutha nyina wao ni urari mbere no ni arikirie gututiga no nyina wake kuria aciari aria maikara nyina wao mukuru ni uria rugama nyina wao ria macaria ucio gwiciria tuhana uguo tukite guku ni ndu twititwo ni Gatitu na ndona kahinda kagi ni tukwaria hanini. Thank you. Tukiriaga riu hari andu aria nao maumire Nairobi thi twega tumenye onako tutigukimenya othe andu aguku thi twega tumenye makiumire na Gatitu na kuu raikorwo agitucariirie andu na guku bara atoi kana matamui thi twega uguo na twina ciamaniro rabanga mibango ino ukomenyithania andu aya very believe aria ukuhotithio ti othe ndero matiwiritwa riu Gatitu ni Saimo kana wa Dusit riu tumuwe Dusit we we Dusit ni we ucio na no we Gatitu riu tumenyithanie na ihenya mwathani agocwo Ngai mwega hari twajitagwo John kana Gacathi na nyenda Kristo Ngai ni undu wa kuhonokia mwathani agocwo nigukera twakera rukorwo giikaro giki wa mbere tobe twina hunjia tumire nao Nairobi na tukoretwo nao mubango-ini uyu twina muhunjia murata twetagwo Mr. Mushirie haria twina apostolo ucio ha muthi ucio hau gatagati tagwo apostolo Barasa twina andu aingi tumite Nairobi hena Wanyoike hena athuri angi me haria thutha mwathani agocwo ithuĩ tukire kurehe Gatitu tukoragwo nake Nairobi no riu kuria tutimuyu uguo kuria tumuĩ Saimo wa Dusit ugiuga Gatitu kuria ndungiona twina tukire hena andu aingi tuhete Saimo na hena athuri turakoragwo na ukamiti-ini ningienda marugame me aria turakoragwo na mubango-ini wa guka guku reke marugamio haria mundu ari Magu Wanyoike murathime no uraria ndi hakuhi gukwira wige thani thi tondu maundu no maingi maria me mbere yakwa uguo rianga na ihenya gikuyu ugite kuria ti ndwaru ikuria na ni makagio ni uhoro wake muno tondu wacokete akiuga ati kuria muno ni kuoria nda acaragio haria hareka atia haria haramuteithia kuringana ihinda riria ari auta muno oneka akiria kauga kuria ti ndwaru uguo no turathie wega na ndi hakuhi gukwira ukire twambe tugoce twi hamwe no tutanakinya hau ngwenda kuheana tuo thimu ire tumire tuke muci uriku twi hamwe angi morio mundu akuga tutwarire Saimo angageke atia no ni rira turarangirie na Saimo maitu eko aniko ndirenda ucoke uharia na ithuĩ umuthi ni ithuĩ turakuiga ho
to turenda tuikare tugikuonaga nigetha njikare ngikuheaga uhoro o kahora ndira turaririe na muthuri uyu ndimwita muthuri tha ici no hariwe ni mwana aranjirire ciugo ici ni arenda tuke nake ku tondu akirerwo ndari mwega ahana muini umwe wa tuinire akiuga ndiari mwega ndira atumire tuke kundu kuriku arokire guku tini tondu wondu ungi arokire guku tondu arabatara guthaithanirwo kwi Ngai na kuri inyue maria mothe ekire munini mumuiguire tha ona nginya hu maitu ni amba arikira to ni wega kuririkana uria wekirwo ni ndirikanaga ithuĩ tukirerwo maria twekaga maingi mari moru na nginya wikite uru ndungiogire to no urihurwo itiguo twakehanaga riu Simon umwe wa maundu mariku riu okire guku haniko tondu wanakinyirwo ni ndumiriri uria ekire macio mothe tombe tumatharie na nikio na riria nenehire ni arehire mundu ungi magituika igana no korwo ndekire uria mungiendire no mwairire ngoro no mugikena no na hau tutare no mahitia nake uria wareirwo ri no ngakire muraika aiya gukorwa neko kaundu mukonania ka mugaru andu ha nikio maturehire tumataithie kuga ni sorry o uguo tu na riu tondu me haha ri ndwenda maugira na kanura kao no korwo tiguo mekwendaga niĩ ngwenda kuona kana niguo moi twi hamwe turanyita kinya hau aiya murikirire kana kuhuna twi hamwe andu a Ngai andu aya gutiri kindu kingi gitumire maturehe guku kiu ni kindu kimwe ati mamuthuri uyu ni oi kurerwo gwake mandari mwega akuo kuina reboro-ini twa ndiare ni tha ndekire atia no tondu ni akinyite gucokia makinya na thutha kuririkana ndari mwega nikio turehire kundu kuriku na akuwa andu aya moke mone na toko moe ni mwega mamenye ndari mwega uguo tutinoka tondu woria ari mwega tha ici ni mwega no hindi yo ndari riu tukire athondeke tondu ruga ngemi ciumaga naku riu twambe tucirutie naku riu Simon ri maitu haha ni ngunyiteire ani kweha niwe ndirariria ani kweha ona tata me haria na matungatiri mariganitio nao uguo ndungihurwo muno tondu handu he maguta hatikoragwo mbara no kirathimo kiriha kiha na warata me haha niguo makuririe kwaritu ha uguo nie ndirenda unjire atiriri ngutume haria hihi o kahora ai utwire kana ndeto ici ni cia mandwari mwega tukuigua uria ukwira maitu na uria ukwira aniko ni cigutuma tumenye kana wari mwega makana ndwari mwega na tondu wina mutirima wa gwitirimia naguo ndurathie wika muthio matware ya ndwari DJ peleka watu tunengere uria microphone na ngire gutwira o ndu oi no korwo ni ndamugira ciugo atari no korwo ni ciakwa ni okahora niwe tutwarite riu mwana niendekagwo ta mwana ngario ta mwana ningegeciria ta mwana nindaraukire nindagimarire ningea mutumia na ciana riu ndi muthuri wainaike twitha mundu wothe tiga mundu uria ndanaeteria nahoya ndekere na mundu wanaeteria nindamurekero ngoro wakwa wothe ndaiga moko-ini ma Ngai
Muri hau utanathie kwendaga muri hau o uguo muma kwa ndagika tu imwe kana igiri o hau muma tafadhali maitu na mamuruga mai igirira andu tucio tumoko nigetha mutungatiri akihoya uhoro ucio ukorwo wi mwega wa ihoya riu riorekeri Maigirira imoko ni ciana cianyu gwatungatiri na umakorwo na undu mangika Amen. Nataka tuombe. Mungu Baba, neema yako inatosha. Ingawaje watu tena mengi mabaya kwa familia, mama na baba ubeba mzigo mzito wanapolea watoto. Wengine watoto wengi wanapotea, wanakosa kusikiza wazazi wao. Lakini kwa neema umewapatia hawa masikio ya kutii wazazi wao. Baba, kama watumishi wako tunaomba baraka za Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu zikanenwa juu ya maisha yao. Nimetamka kama nabii wako ya kwamba hakuna siku mabaya itawafuata kuanzia sasa, na hakuna siku watapata mikosi kuanzia sasa. Kile hawakuwa nacho wakakipate leo, kile hawajawahi kupokea wakapokea leo. Njia zao zikafunguke za maisha kiroho na kimaisha katika jina la Yesu. Tunalaani kila roho chafu ufuatilia maisha watu wako Bwana. Tumeharibu kazi zote za shetani ambazo hufanywa kinyume na watu wako. Watu hao wasipate mishale ya ubaya, bali Mungu vile wanatoka na baraka nyumbani zikawafuata hata mjini kule wanapofanya kazi, mikono yao ikapate na manufaa. Baba, wakapate mazao ya kazi ya mikono yao, wakapate mazao ya maisha wanayoishi. Baba, wape maisha marefu ya kuishi. Tumekataa chochote kibaya ambacho kinatendekea watu Baba, kisije kawatendekea katika jina la Yesu, bali tumewabariki na baraka za Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, tukisema kwamba vile wazazi wao wamewabariki hivyo ndio itakavyokuwa maishani mwao. Na Bwana, watafanyika baraka kwa watu wengine, watafanyika baraka pia popote waendapo. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. Amen. Thank you. Nitauma hau. Andu acio ithitiarekere. Maithori macio ni mangenagia nie. Makiuma hindi iria muciari araruta ruo ruria rwari ngoro, na riria murathimwo nake araririrwo. No ndu ucio ni ungenagia. Thank you ni tondu wa gwitikira uguo. Turathio na mbere riu gikiro kiu ni tuima na kurira ti uru, guita maithori ti uru. Macio nimo kirathimo kio muthi na kia rucio. Mwathani agocwo. Twi hamwe nginya hau. Ndamba kuruga undu nyuma njike hau mbere tondu ni mukuriaga. Riu ndiretikia mundu wothe ni arite. Twi hamwe. Ngai agocwo Mwathani. Reke itwaranirie tondu tutinoka kihano nga turarira. Ona macio marirwo ti makieha, ni makurathima na gukena. Ithi tiguo na maitu ni aririkana mari ekitwo. Ithi macio tutiathira. Aria tukwa gwa sky kibo jugaga tutukuya ki gamba. Riu tuma gutukuya gamba skudi wanu. Nitwarikia. Twi hamwe nginya hau. Riu ndirera turugame ithuothe. Ni njui ni urite na riu wi mwega. Turugame njite mutungatiri wa Kenya Assemblies of God guku. Riu atuhoere tuingire riu mfululizo ibada-ini wega. Riu yo yuma ibada iria iragwo ino no nginya twike ni gwetherie wengi. Twi hamwe tondu ngirathimwo wina giko no hake mundu wina maguta, mundu wina giko maguta. Tarora kihi kiria giakururukaga na kuu kwanyu ikihura nyororoka ucoke ukihake maguta no gikire nguo theru kuru ndiweka. Riu tutitwaraga mundu akarathimwo tutekite athia. Twi hamwe
riu ni kinya rĩa mbere rugama na maguru maku ni ndaguthaitha riu nigetha mutungatĩri oka tuhoere twambĩrĩrie officially riu igongona rĩtĩkĩrĩke na rĩkorwo rĩ rĩega tuhote gũthiĩ mbere. Iwe wĩna ngũbia na wĩ a gentleman nĩ tondũ wa maũndũ mangĩ na mangĩ ruta tu ndagũthaitha. Ĩtĩkĩra tu kũhe Ngai gĩtĩo tondũ nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe magĩrĩre na makinyanĩre. Ũngĩmũhe gĩtĩo tu no mwĩnyihĩria Ngai no akũrathime. Rĩu nĩtũkũhoya rekei tũhoe. Mwathani nĩ twacokia ngatho na nĩ twambararia rĩtwa rĩaku gatũrũme ka Ngai. We hinya wa mahinya mũthamaki wa thamaki ũkenagio nĩ andũ arĩa maherete ithe wa kĩrĩkanĩro. Mũthamaki wa muo nĩ twakena nĩ tondũ wa mũthuri ũcio na mũtumia wake. Ona nĩ tondũ wa mami wao mũthamaki mwega. Amũkĩra ngatho ici Ngai wa muo na mũtũrĩre wa mũthuri ũyũ na mũtumia wake Ngai ũthiĩ na mbere. Rĩu ihinda rĩrĩ ithe witũ tũgĩkũinĩra mũthamaki amũkĩra ngatho ici. Ona kĩo kĩgoco gĩkĩ Ngai wa muo ũgĩthikĩrĩrio nĩ matu-inĩ Mwathani. Nĩgetha kĩrathimo gĩothe Ngai wa muo kĩrĩa kiugaga tambura gĩthiĩ na mbere na gũitĩka. Na andũ arĩa othe mokĩte ithe wa kĩrĩkanĩro ũgĩe na ihinda rĩa kũmarathima. Nĩ twakwĩrekereria ithe witũ nĩgetha tũrane hamwe na ithuĩ. Na no wega-inĩ waku Ngai na wa Mũrũngũ Jesũ na Roho Mũtheru mũthamaki wa thayũ ithe witũ nĩ ndakũhoya. Amen. Ndikwenda wĩkare thĩ ndagũthaitha rĩrĩa tũinithio worship imwe kana igĩrĩ tuthathaiye Ngai twĩte wega wake no tugi wake tũigane. Worship us just one or two na itikaraihe mũno ndamũthaitha. Worship nguhĩ tuthathaiye Ngai wĩrekererie kwĩ Ngai tũrũgame maitũ tuthathaiye Ngai. Jioni ya leo hakuna mwingine kama yeye. Inua tu kinywa chako mwambie jambo. Jioni ya leo ametenda maajabu, ametenda miujiza. Hakuna mwingine kama wewe. Unatenda maajabu, unatenda miujiza Bwana. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Wewe ni kimbilio katika maisha yetu Bwana. We thank you Lord. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana. Imba ni wewe, ni wewe, sema ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana. Imba ni wewe, sema ni wewe, ni wewe, simba ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, imba ni wewe. Tumekusanyika, angalia Bwana, angalia Bwana. Sisi wana wako tumekusanyika, angalia Bwana, angalia Bwana. Mataifa yote mbele zako Bwana, angalia, angalia Bwana. Sisi watoto wako tumekusanyika, angalia Bwana, angalia Bwana. Mama wote mbele zako Bwana, angalia, angalia Bwana. Watoto wote mbele zako Bwana, angalia, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia
Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, shughulika Bwana, shughulika Bwana, shughulika Bwana, angalia Bwana, mataifa yote yamekusanyika, angalia Bwana, angalia Bwana, waume wote mbele zako Bwana, angalia, angalia Bwana, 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 angalia Bwana. Inua tu sauti yako mbele za Bwana aweze kuangalia maisha yetu. Tunanyenyekea mbele zake Bwana. Hakuna wa kufananishwa na yeye, hakuna wa kuinuliwa kama yeye. Ametenda maajabu, ametenda miujiza Bwana. Tunainua mikono yetu Bwana, kumaanisha tuwajisalimisha mbele yako Bwana, ili wewe ukiwa Mungu juu mbinguni uweze kushuka na kutana na mahitaji yetu Bwana. Tunakupatia sifa na utukufu Bwana, tunakupatia heshima yote Mfalme. Tunanyenyekea mbele zako Bwana. Wewe ni Mungu wetu Bwana, usituachilie kamwe, usituaibishe kamwe Bwana. Unatupanguza machozi Mfalme, unatupanguza machozi Mfalme, unatupanguza machozi Mfalme Bwana. Unatuondolea hali ya ukiwa Jehova, unatuondolea hali mbaya Jehova Bwana. Tunakupatia sifa na utukufu Bwana. Tunasema hakuna mwingine kama wewe, hakuna wa kulinganishwa kama wewe, hakuna wa kufananishwa kama wewe. Uimidiwe Jehova. We thank you Jehovah God. Eti zamani Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimizwe. Mungu kwa ajili yako na yangu kampa nguvu kashinda. Eti zamani Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimizwe. Mungu kwa ajili yako na yangu kampa nguvu akashinda. Tuombe, omba, omba, utafute uso wa Bwana haonaye kwa siri, hata kujibu kwa wazi. Tuombe, omba, omba, utafute uso wa Bwana haonaye kwa siri, kwa wazi. Omba usije ukaingia majaribuni ndugu, usimame mkamilifu mbele za Bwana daima. Omba usije ukaingia majaribuni ndugu, usimame mkamilifu mbele za Bwana daima. Tuombe, omba, omba, utafute uso wa Bwana haonaye kwa siri, hata kujibu kwa wazi. Tuombe, omba, omba, utafute uso wa Bwana haonaye kwa siri, hata kujibu kwa wazi. Tuimbe, omba, omba, utafute uso wa Bwana haonaye kwa siri, hata kujibu kwa wazi. Baba nitwagutena nitwagucokeria ngatho, tweta gukorwo ho gwaku gukorwo hamwe na ithui, twarana na ithui tutongorie tumenyerere wega na utigi waku utuigane haria hothe wanakorwaneka maundu ma magegania, na tondu wi hamwe na ithui twike wega ututuge na utuonekanire thiini wa rĩtwa rĩa Kristo mũrũ wa Ngai twahoya na twĩtĩkia, amen. Ndirenda wikare thima staki uketi. He mũndũ twetaga rĩmwe mũturi wa mũtũrĩre, na oka rĩngĩ tũkĩmwĩta rĩtwa rĩngĩ tũmwe Austin Mũturi, na nĩ aringithagia kĩgoco. Thito wega tũgoce.
na niĩ nĩ ndĩmũhete gĩtĩo nĩ mũndũ njũĩ ngĩaria ũguo nĩ athondekerwo maiki na tondũ haha tũgoce na niĩ nĩ njũĩ rĩrĩa ndamũĩ atĩ mĩaka mĩingĩ mĩthiru twagocaga mũno hĩndĩ ĩyo. Haya. Leo. Asa getha mũtigithome koguo reke katika gĩikare haha. Getha mũtigithomeka citanjira ngũrwo atena haha. Na hatirĩ andũ. MC okoguo. Tikwenda gwakwa. Okuo no mahiga. Andũ a Nairobi mwathani arogocwo. Andũ a gũkũ macinani Bwana asifiwe. Ngai wa gũkũ kwanyu arogocwo. Ngai wa Nairobi aroekererwo. Ngai wa gũkũ chips nĩ irio ciothe njega nĩ wa Nairobi. Nĩ mwahothia andũ a gĩcagi. Thank you. Njĩtagwo Hostel mũtire nĩ kuina nyinaga. Gatitu gaka kamwana rĩ. Na wewe MC ndũkaneke ũguo ingĩ tũgakũhũra. Tũgũkĩte gũkena rĩu hatuma twanji kũrĩra. Tarĩ mathiko tũkire. Hora makabito-inĩ tũriganĩrwo nĩ kĩũndũ kĩu. Ũiguĩte ũru na niĩ ndira kwĩra mũndũ akĩra mũnene. Ndigerega atumia ndikanahũre mũtumia wakwa tondũ ndiendaga kwĩra mũndũ mũnene akĩrĩra kĩu tu. Ndamũhũra tene ta hiti. Rĩu ndĩrĩa ndakorire ndamũrakarĩra rĩu ndona akĩrĩra ndanjiguĩka mathabu atĩ ko nĩ ndĩrarĩra. Ndio ndikamĩhũra rĩngĩ na nginya ũmũthĩ ndiĩ ndamĩhũra. Tũgĩtuĩka mabĩci tũgĩikaraga ithuĩ ta ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe. Twenda kũina. Abatia vio no hũre kĩnanda hau ũguo. Wewe kuhurira kwa mwathani review na kigoco ndiga kigoco Jolire iba cheza Nĩroya tafadhali. Nĩroya koinwo. Ngai wakwa wa magegania. Nĩroya. Ngai wakwa wa magegania. Ngai wakwa wa magegania. Ithuĩ twagũtĩa wĩ wa magegania. Ewa hinya witũ wĩ wa magegania. Wapi shangwe kwa Yesu jameni? Ni wadhaini. Ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩra andũ aku. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩra andũ aku. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Nĩndwathaithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mamiganĩirio ngoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Ihana rĩrĩa hoyagĩra kĩgongona-inĩ kĩa ma ena ruo rũingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ wehereria kĩnyũrũri kĩa mũiru we menino kĩmũhe
tondu niwe munyuki ni wateithagia ngoro yakwa itiretereire riria andu maniganĩirio ngoragwo hamwe na niĩ nĩ ndakũgoca nĩ tondu wĩ mwega Onei-inĩ wendo tari atĩa Ngai witũ twendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai magegania mwathani hutia rĩake rĩwe Ngai wakwa ndigekuona marĩa marĩ thĩ nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩrira gũkũ mũurayo wa riũa nĩgũcaria ithuĩ tũcaragia bũrũri ũrĩa wĩ witũ kĩũmbe hutia rĩake rĩwe Ngai wakwa ndigekuona magĩndũrũndũ nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩrira cia Ngai cia tene ciatũire ciĩtĩkĩtie Ngai na itiahingĩire ciĩranĩro ciakuire o icũthĩrĩire hutia rĩake rĩwe Ngai wakwa ndigekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩrira nĩ tondũ mũnjĩtĩri mũno Ngeigire wothe ũrĩa ũmwĩho kete ndagacono Ngeigire wothe ũrĩa ũmwĩho kete ndagacono Natei ndamuona Jesu na ndaigua coro waguo na ndamenya kũnatiũtha maki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũnatiũtha maki witũ nĩ wakinya ũthiũ wa Mwathani Jesu naguo wakwa nĩgũka ngeithia Jesu muoyo wakwa nĩgũka ngeithia Jesu muoyo wakwa na ndaigua coro waguo na ndamenya kũnatiũtha maki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũnatiũtha maki witũ nĩ wakinya Gocai Mwathani wa theru rĩu tumĩte mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wao gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theru marĩ na mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wao nake nĩanjũĩ rĩrĩa itamũĩ nĩete kĩndũ kĩega kĩgoro iwe ndikamũtiga kinya ngoimane nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo gĩkorerwo meia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha ndigũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa maĩndĩ matananoga inyuĩ mũtirĩ serious na nĩ mũgũthiĩ he ũndũ mũngĩina mũthiĩ na angĩkorwo niĩ ndĩrona mũtirina wega Ngai angĩmwona iboko inyuothe o mũndũ inya ũgĩire atĩ nĩgũkena ũikarĩte ũũ atĩ nĩgũkena nĩ ũrera nĩkĩmũthaka na Ngai ũcio nĩ ũramũrũgirie korona no tũmĩte mũrĩa nyũmba iria mũikaraga na nĩ ũratũmire ciana icoke thukuru na mũtirĩ na mathirĩ ũcoke ũraino atĩ Ngai nyamũ ici mũhaka itikaime ndũruge piũ ta mũgũrũki Ngai one hau kũgũrũka-inĩ Ngai agũteithie nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa maĩndĩ matananoga nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa maĩndĩ matananoga na kũgoca ihinda rĩrĩa maĩndĩ matananoga tũkĩrĩa tũkĩhĩtanagia na ũire wa maromo tũkĩrĩa tũkĩhĩtanagia na ũire wa maromo na kũgoca
ihinda rĩrĩ rĩa mũrĩo maithe matananoga inakũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũrĩo maithe matananoga baba nĩũkena hĩndĩ ĩrĩa kũgaconia wĩũmbĩire baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgaconia rĩa wĩũmbĩire baba nĩũkena hĩndĩ ĩrĩa kũgaconia wĩũmbĩire baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgaconia rĩa wĩũmbĩire aire tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai aire tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai itherũ twĩna mũrata ũtahana tarĩ angĩ Jesũ nĩwe rĩĩtwa rĩake nowe mũndũ hoe mwĩgeithia mũndũ geithia mũndũ ũmwe nĩũmwendete na moko na igũrũ gocete mwĩgeithia mũndũ ũmwe nĩũmwendete na moko na igũrũ itherũ twĩna mũrata ũtahana tarĩ angĩ Jesũ nĩwe rĩĩtwa rĩake nowe mũndũ hoe mwĩgeithia mũndũ geithia mũndũ ũmwe nĩũmwendete na moko na igũrũ gocete mwĩgeithia mũndũ geithia mũndũ ũmwe nĩũmwendete na moko na igũrũ gocete Jesũ mũndũ mũrathime nĩ mũrathime ũcio mũrathime ndangĩrumĩka mũndũ mũrathime nĩ mũrathime ũcio mũrathime ndangĩrumĩka ona mũngĩrũgana mũmũrume ũcio mũrathime ndangĩrumĩka ona mũngĩnyitana moko mũmũrume ũcio mũrathime ndangĩrumĩka kamwana karathime nĩ karathime wabicona kwa Yesu kamwana karathime nĩ karathime kau karathime ndangĩrumĩka ona mũngĩnyitana moko mũkarume kau karathime ndangĩrumĩka gũkena nĩ gũkena inakũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũrĩo maithe matananoga gũkena nĩ gũkena inakũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũrĩo maithe matananoga nĩtũkainaga nĩtũkainaga matu-inĩ nĩtũkainaga reke mwaka nĩtũkainaga nĩtũkainaga matu-inĩ nĩtũkainaga nĩtũkainaga matu inyuĩ mũkainaga atĩa mũkainaga matu-inĩ mũkainaga mũkainaga matu inyuĩ mũkainaga atĩa mũkainaga matu-inĩ mũkainaga mũkainaga matu inyuĩ tũgakenaga tũgakenaga matu-inĩ tũgakenaga tũgakenaga matu inyuĩ tũgakenaga tũgakenaga matu-inĩ tũgakenaga tũgakenaga matu inyuĩ mũgakena atĩa tũgakena matu-inĩ tũgakena tũgakena matu inyuĩ mũgakena atĩa tũgakena matu-inĩ tũgakena tũgakena matu Emmanuel Ngai waku wĩ na ithuĩ mũkwĩhokitharĩ rĩrĩa hotwo ũgũkĩragia mĩkuru ya mathĩna ũgatũhe mũthenya wa gũkũngũiya na ithuĩ ciana ciaku nĩguo kwĩhokete nĩkuona nĩtũrete gĩtwĩka wega we ũtarĩ mũndũ wĩnyararĩire wĩ mũrata ũtarĩ hĩndĩ ũrema wĩne mũheani mũtuani kuma ya magĩkora nĩũĩkaine wĩne kuma tene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte wĩkana wega wĩne mũheani mũtuani kuma ya magĩkora nĩũĩkaine kuma tene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte wĩkana matigire matũthika nĩguo tũke makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ wĩwenderi watũtũgĩra tũgĩkunũka na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ mbeũ ya Ngai
sindago nĩyo mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai mbeũ ya Ngai ndũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhohaga mbeũ ya Ngai ndĩcindago nĩyo mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai mbeũ ya Ngai ndũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhohaga mbeũ ya Ngai ndĩcindago nĩyo mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai ndũkehũre rũhĩ rwega ma hũrĩra mũndũ ũcio wa Ngai rũhĩ ndũrĩ ũrahũra wega rĩu nĩndakũhe ihinda hanini wĩikare thĩ na tũtinĩte no anga waigua ta hutia rwĩmbo rũrĩa ũĩ nĩ arũina ndamũhe taimu ambe ahurũke anyue tũmaĩ no arĩcoka agocwo Mwathani no tũrathiĩ wega ta imagine korwo gũkĩte tene ũrauga kũngĩhana atĩa gũtakĩrĩ ũndũ wonete agocwo Mwathani no tũrathiĩ wega na maũndũ maya no mega na ndiramenya kũndũ guothe tũthiaga nĩ gũkoragwo thirikari tondũ thirikari nĩ cigana nĩ kũrĩ ya gũkũ na yakũ na ya matu-inĩ nĩ ndĩrona ũma wayo tondũ ndĩna ndungatĩri haha agocwo Mwathani no nyende kũria administration rĩngĩ mũthuri wa nyũmba 10 ũguo kana sub chief kana chief nĩ harĩ eho ũngĩona mũkĩrora ũguo auma area nĩ mũramuona na hau aya akĩonwo njĩrwo nĩ wega njikare njũĩ agocwo Mwathani no tũthiĩte wega na nĩ ndakena mũno nĩ mũthuri ũcio mũrata wakwa kũnjĩra atĩ nĩ nyambirie kũrĩria andũ kaba kwambia kũrĩra ũrigie na gũkena gũkĩra ũkene thaa ici ũcoke ũrĩrĩ agocwo Mwathani niĩ njĩkire ũgĩ ndambĩrĩria na kũmũrĩria na ndinamũrĩria ũrĩa kwagĩrĩire nĩ mwacererwo agocwo Mwathani tondũ nginya inyuĩ mũkũrehete caimo mũgũkĩte mũrĩre hamwe nake nĩ igana marĩra arĩa mekũrehete caimo mauma marĩre amso umorĩre onawe nĩ tũnini tũu ndigũtarĩte macio tondũ nĩ wega kũrĩranĩra hamwe na mũndũ ũrĩkũ agocwo Mwathani na ndekũrĩraga maũru akũrĩraga magũthambia ngoro yao ya mami wao twĩ hamwe nĩ tũranyitana nginya hau na we ũtathambagia mamu wanyu wĩna thĩna nĩ nyoneirwo mũndũ ũcio ndoria ĩnĩ administrative office yarie gĩthũngũ no nĩ gĩthiraga gĩakwa aya nĩwe gũgĩũka tũkorera nĩ sawa ndĩrera tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ na ngũhete taimu ũhorere tondũ ndagwĩtĩra mũtungatĩri nĩ njũĩ tũgũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ twĩ hamwe nginya hau agocwo Mwathani itananeana gĩthomo tondũ nĩ gũkĩneana rĩu nĩho ndorete nderwo no gũkorwo kwĩna administration ya Nairobi nĩ harĩ kũrĩa mũndũ ũyũ wa Ngai akoragwo kwĩna mũthuri wa nyũmba 10 Savashivo kana chifu mwenyewe nĩ harĩ wa Nairobi mũthuri apostle nĩ arutaga wabici ya chifu none na ngobia nyingĩ ũguo mũndũ ũyũ nĩ mwega kũringana na gwa chifu toka ndagĩka ĩmwe na ndũgakĩrie ũka rĩu haha ndũraria cionokio apostle ũtwĩre ũhoro wa mũndũ ũyũ na mĩtugo yake kũringana na harĩa mũikaranĩtie na ndũkarie tondũ nĩ mũrata waku okay Mwathani akumie mũno mũtikĩnjarĩrie Bwana asifiwe sana kũringana na ũrĩa njũĩ Simon onakorwo nĩ anyitĩte ihiga aiterire njugie kaũndũ kamwe ndingiuga ũru wake tondũ ndindacemania nake na maũru na ndarareciria wake na mũtumia gwa cibũ koguo ndingiuga nĩ maikarĩte ũru ningĩ kũringana na ona gwake wĩra-inĩ harĩa arutaga wĩra ndarehe mũndũ no makauga nyeirwo kana nyekirwo atĩa kũu maũndũ make na ũtongoria wake nginya wĩra-inĩ nĩ mwega koguo no tugire atĩrĩ hau akinyire ekete akinyire oho katigo tukuga mutiranjokerie wega hau akinyire ekete na ningĩ tũrahoya Ngai akĩmwe kaida gũgĩtũra nĩguo maũndũ marĩa tekete
thengi muno Ngai amurathime. He undu mwarikia naguo ati tumuhoere kaida gagutura niguo matuko make maingaingihe na uria agirire ni gwikeke matuko maingi. Apostle kiugite irabatara mahoya kirikaniro kiugite tia thoguo wike atia uture uguo urabatara andu aya uma guturiria marucaimo tarora nuona aria na aria arika riao angi matari haha no ni arika ririku umatie uture matuko maingi wage kumatia uhuruke. Ni no gukwira ndagwetwo ni apostle woiga na ri andu ibuku ria thimo riugeta ugaga atiriri muragi kuigwa ithe ritho riake ni rigakorwo ni ciana cia nderi no rigakorwo ni mahuru ma kianda-ini nacio ciana cia nderi nicio cikariria agocwo mwathani. Undu ucio undutaga atiriri waga kuigwa thoguo na nyukwa ritho ni rigakorwo no ritho niki ti maya cioneki na iroto kiria wari utuike gigakurwo na uria wakura tiwe uriaga riu agakumatia maitho makurwo turare twake Dusit ya ngoroba 10 tugaturoha njoma kihuti mumero wa nguku ni muina no guo mucorete sako mukagayani uguo njoma kihuti mumero wa nguku gutire dawa njega ukira kofta kana ni tugwito twakiugaga uguo tugithaka twi ciana riu gaturoha gathiururi-ini kau ndeha nigetha gwitire mutungatiri twi hamwe kana mundu ucio nioka bado no itana mutatareke ngwire tweka igongona ria mbere ria Saimo ria kurekerwo we tarekeirwo wina thi we ungumire gathi gingi ukihika thiohere utanamba gutwara ruracio tondu wekire atia no waturirie mundu ngoro we watigire bithi cukuru caria muciari murekanire twi hamwe to nawe no ureka atia ithe to urakigia ciana ithe to urarera na kirikaniro kiuga kiria mundu handaga no kio uguo ungumire gathi gingi eterera gwaku gukaungumwo ithe ndungumire ukihika twi hamwe gacira no kariku no ukahingio ngicoka tene uthie wira mami na baba neni ndaungumire gathi gingi ngihenererio ngika atia ngiumagara ndatigire bithi cukuru ngiumaga riu ndoka tutaneka maria mangi nyambe njumbure wihia ucio mbere yaku niguo mundekere to Daudi augaga atia ndaugire ndigukire na wihia wakwa ringi mahitia makwa ngitua matua kumoibura niguo Saimo eka haria nauga microphone ndigakwiriria to niwe oi maria ki no anga waigua ria kite no we na mamu wao na aria mauma hakuhi maigua uguo thie umburete agocwo mwathani ndauga uguo tondu ni wega kwari uguo hau ni njui ona kiugitire imeni no ni wega ngwire ma agocwo mwathani. Riu ngita apostle nigetha atwitire mutungatiri ri gukwira ciugo ici niguo nani horere he irathimo mutendaga kwaria horo wacio na mutendaga kuigua horo wacio no ni ndiciendete muno na mundu agweterwo hau ni aconokaga twi hamwe kirikaniro kiugite atiriri kiambiriria 49 muraini kindu wa 20 Jakubu akirathima Juthubu amwirire atiriri Ngai uria ugakurathima na kirathimo kia iguru na kirathimo kia thi na kirathimo kia nda na kia nyondo ici nicio ndirenda kwaria nacio kirathimo kia nda ona mutinge gweta to ndauma roho-ini ndire muhonoku riu ndire ki riu ndire muhonoku ni ndagwa to ndagweta indo itagweta giki ni nyandikite ndegetie ndagika imwe tu thome njikare thi ndeithia mbio tikuhunjia ndirahunjia ti ndirahunjia no ni wega ngwire giki kirathimo korwo nduri kindu giothe giciaraga gitigacera gwaku tondu nda na nyondo ithe ticio ituragia mundu Ngai atumia mutikwaria na riria twahuragwo tweragwo ngukugutha tweragwo atia apostle ngukugutha nyoko turwo mundu tarenda kugweta tathikiriria njikare thi muraini wa 25 Genesis kiambiriria 49 muraini wa 25 owe Ngai wa thoguo uria ugaguteithia ningi we mwene hinya wothe uria ugakurathima na irathimo ciumite iguru matu-ini ona irathimo cia kundu kuria kuriku muno muhuro wario na irathimo cia nyondo ona cia nda nindagweta nini nyandikite ndikire roho-ini niki kiria giothe kirathimirwo kirathimo kia nda na kia nyondo nikihotaga kurithia ng'ombe na igaciarana tondu ng'ombe ni gukue kuaga nda ithe tiguo uguo rathimirwo kindu giothe kiohaga nda na kindu giothe kiongithagia niguo uguo ciaciarwo itikahuna twi hamwe no ngikurathima ithe to muciari ta makahau niho turorete Saimo kirathimo kia nda
na kia nyondo ndure kingi urenda kile ore utagia gigaciarana ure warumire nyina ure warumire ithe ugutura Nairobi umuthi urendia tropical rucio tugakora na mask tondu kiria wendia gitinyitaga moko gitire kirathi ugicoka kwi maitu gurathimo kianda na kia nyondo nitureria hindi iyo ingi kingi riu apostle uka muturithie kuria thire gwenda gugiuka ni uramuona hau nakiambia horere ne tukumwita ihinda riake apostle heo kamaiki nigetha ututwarithie mbere. Amen. Naomba niongee Kiswahili. Kikuyu inaenda mahali napotea. Tunapokaribia kusikia neno la Mungu, kuna maneno mawili ama matatu naomba kuyasema ama kuyataja. Niseme ya kwamba siku ya leo ni siku ya baraka sana kwa maisha ya kila mmoja wetu. Sitaki muone Simon peke yake, lakini kuna mambo kila mmoja anajua ama anajifunza. Niseme ya kwamba hii mchanga ambao tumekanyanga, hii ambayo hapa Simon alilelewa na akakuwa mtu mzima, na leo hii tumepata fursa ama nafasi ya kukanyanga. Ninaomba hii mchanga hii isikawahi kataa mtu wa familia hii katika jina la Yesu. Sema amen. Au sema vizuri, Bwana asifiwe. Pastor Mwangi, nataka unisomee neno hili peke yake. Ili neno moja tu katika maandiko. Mimi sijui kusoma Kikuyu kabisa. Utaniwie radhi, wewe soma tu. Ezekieli 16. Kuna maneno nataka usikie, mstari wa 44. Ezekieli 16 mstari wa 44, 44. Aya, Ezekieli muraini wa 10 murango wa 16 muraini wa 44 inasemaje? Atiriri, mundu o wothe uria uhuthiire kwaria na thimori niaga kuna thimo niaga kuna thimo ino oige atiriri, o ta uria nyina wa mwana atarie no uguo noguo mwari nake atarie. Thank you very much. Biblia inasema kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Nataka kusema ya kwamba ikiwa mama yako alifaulu maishani, hata utafanya nini? Ongea vizuri unijibu tafadhali. Utafanya nini? Yeremia inasema ya kwamba Yeremia 17 mstari wa 13 inasema majina ya watu yataandikwa kwa mchanga. Kumaanisha mtu yote akitaka kufanya kinyume na familia hii ataandika majina ya familia hii kwa mchanga. Asema maneno yote ataka kusema, alaani hiyo familia iishe hivyo. Nataka kusema hivi, kile Simon hakuwa nayo maishani ama hajawahi pata, baada ya jambo hili Mungu aende ampatie kwa jina la Yesu. Kama unasema sema amen. Usiwe na kinyongo, sema tu amen mzuri. Kile ambacho hajawahi pokea maishani na imekuwa ni ombi la moyo wake na amekuwa akiomba Mungu amsaidie aipate, Mungu wa mbinguni atimize kama alivyo mwaminifu katika jina la Yesu. Sema amen. Kwa hivyo kuna njia zitafunguka maishani mwake ambazo sio za kawaida. Na hii mchanga hakuna siku itazikwa Simon ama mama yake mapema kabla wakati wa Mungu. Sema amen. Isaiah inasema hivi. Sihubiri, nataka kusema, naweka msingi kabla mhubiri asimame. Isaiah 65 verse 20. Inasema ya kwamba hapata kuwa tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimiza siku zake. Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100. Ikiwa Mungu amesema miaka 100, anayekufa na 20 isiyo mapenzi ya Mungu. Mtakubaliana na mimi ama mtakataa? Yeah? Kwa hivyo tuseme familia hii kusikufe mtu kabla hajafikisha miaka ya Mungu. Sema amen. Na vile tumeomba baraka, Simon aone mama yake akifikisha miaka 100. Mama ya Simon aone Simon akigonga miaka 100. Hata watoto wa watoto wake, baba kizazi cha ngapi? Cha 4. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu ambie hapa ninakuombea hivi, usitoke mazishi haya ukapate mkosi. Mungu aende kupatie neema ya kufanikiwa maishani. Kama unanielewa sema amen.
Kama unanisikia sema amen. Kile haukuwa nacho, Simon akipokea hata wewe upokee hapo. Wewe umejitolea kumlete, hakuna hata mmoja atalia maishani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba msimame tuombe kwa jina la Yesu. Kwa kofia yako kama una kofia toa. Isipokuwa mkono na Yesu toa kofia. Huyo utaelewa. Lakini wengine kama una kofia unaweza toa. Kuna watu naona bado hajatoa kofia yao na ngoja watoe kofia tuombe. Maana heshima ni mzuri kumpa Mungu. Nyosha mkono wako hivi juu. Sema maneno haya nyuma yangu. Sema Bwana Yesu unisaidie. Taja tu kwa mdomo wako. Ujui nini kitatokea baada hapa. Kuna mambo Mungu atafungua tunapoingia kwenye ibada. Sema Bwana Yesu unisaidie. Kilichopangwa kinyume nami kisije katokea. Na maneno yote yaliyotamkwa kinyume nami yasitendeke. Bali baraka zako ninaomba zikanifuate. Sasa na hata milele. Nikitoka mahali hapa nikutane na wewe. Njia zangu zikafunguke. Kazi ya mikono yangu ikanawili. Maisha yangu yakawa maisha ya kupendeza. Sitakufa mapema kabla ya wakati wako. Utanilinda na kunipatia neema. Kwa jina la Kristo Yesu ninaomba. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninatamka ya kwamba kile tumesema kinaenda kutendeka. Watu hawa wamekuja kusikia mausia yako, na yale yaliyo mapenzi yako Mungu kayatende na ukayatimize. Ninaomba juu ya kichwa cha kila mmoja baraka za Mungu zikamfuate. Ninalaani maroho yote yanafuata maisha ya watu hawa yasije yakafaulu tena katika jina la Yesu. Bali wakitoka mahali hapa pamoja na familia ya Simon, Mungu waende wafanikiwe katika jina la Yesu. Watu wa Nairobi wakanawiri wakiwa Nairobi, wakajenga manyumba na kazi zao zikasimame. Tumekataa mikosi isije katendeka maishani mwao, bali Mungu tunatamka baraka za Mungu wa mbinguni zikawafuate. Na familia zao zikaonekaniwe na mkono wa Bwana katika jina la Yesu. Walio mahali hapa nyumbani tunaomba wakafanikiwe mashambani, wakafanikiwe kwa kazi yote watakayofanya, maisha yao yakawa maisha ya kupendeza. Wakaishi miaka mingi wakakutukuze, wakaliinue na kuliheshimu jina lako. Asante kwa sababu ya mtumishi wako anaposimama. Baba, atakayonena ukamzungumzie. Mpatie neema na kibali. Baba, wasiwa wakasikie neno lako likafanyika maisha yao ya baraka katika jina la Yesu. Asante kwa sababu tumeomba katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba uketi kwenye kiti chako tafadhali. Naomba mnisaidie niite mchungaji aje ahubiri anene neno hapa, na Bwana ampatie neema. Mpigie makofi anaposimama katika jina la Yesu. Bwana Yesu asipewe sifa. Haleluya. Niwasalimu wote katika jina la Yesu. Mungu wetu wabariki sana kwa nafasi hii na kibali tumepata katika nyumba hii katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa majina naitwa mchungaji Stephen Mushiri na hudumu mahali pale ya Juja. Nashukuru Mungu kwa kibali hiki. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wanijua pale Karibagi Benesa. Tumekaa mahali pale tukifanya biashara, baadaye tukaitwa na Mungu tukaondoka mahali pale na familia. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla sijaanza kuhubiri, tuko na wachungaji wenzangu ambao wako mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni mchungaji, ningeomba tu kuja hapa mbele. Ni vizuri kuheshimu mafuta. Kama ni mchungaji, tafadhali kuja hapa mbele. Tupe nafasi dakika moja usalimie kama ni mchungaji. Bwana apewe sifa. Majina naitwa George Buru Kimani, mimi nahudumu na kanisa ya KAG hapa Kwareri. Kanisa hapa inaitwa Ebenezer KAG. Bwana ambariki. Bwana wetu atukuzwe. Kwa majina ni Pastor James Kahehia, nahubiri na kanisa la First Baptist hapa Mirera. Nimeokoka na mpenda Bwana. Ngai agocwo. Yesu nĩ mũrĩithi. Niĩ njĩtagwo Mũhunjia Mwangi. Akĩmanjwo Steve na Noriega. Ũnjagia na Ikuru. No mũthĩ nĩ MC. Ngai mweke wega. Bwana apewe sifa.
Nashukuru Mungu kwa nafasi hii na naamini ya kwamba tutabarikiwa sote. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo muhimu ambalo limetuleta mahali hapa ni kuomba baraka za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kumuona tumeona kwamba wamesamehewa na ndiposa baada ya msamaha tunamuona kwamba tunataka baraka za wazazi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo siku ya leo ningetaka kuongea kuhusu faida ya baraka. Bwana apewe sifa. Yaani mtu ambaye amebarikiwa faida zake. Bwana Yesu apewe sifa. Na mara mingi tunaweza kujiuliza baraka ni nini? Mara mingi watu wanahesabu baraka ni kuwa na gari, kuwa nyumba mzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani vitu ambavyo zinaonekana physical. Watu wengi wanahesabu zile baraka kama manyumba, kuwa na mambo kama hayo, lakini baraka za Mungu ni nyingi sana. Kuwa na amani ya Mungu katika ndoa yako hizo ni baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa sababu hizi baraka zingine hazihesabiki na pesa. Kuwa na amani, kuwa na peace ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mnaona mnaishi kwa amani. Hamna magonjwa na maradhi. Mambo kama hayo ni baraka za Mungu ambayo mara mingi wanadamu hawajahesabu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo siku ya leo tumekuja kuomba baraka kwa wazazi wetu. Na nilipokuwa nawaona mahali pale wakipiga magoti, nimeona unyenyekevu wa mwana akimlilia wazazi. Mwathani agocwo. Haleluya. Ndona kwenyihia kunene muno ni undu wa mwana akirira hari aciari yake nigetha oherwo. Mwathani agocwo. Okite kuhoya irathimo, amekuja kuomba baraka kwa wazazi. Na mara mingi kama watoto, mara mingi tunapoenda Nairobi na kuna mahali pengine tunasahau kuja kushukuru. Bwana Yesu apewe sifa. Kushukuru kwa mahali tumetoka. Bwana Yesu apewe sifa. Mara mingi tukutana na changamoto nyingi, tunakosa kuungana na kupeleka kuenda kwa wazazi wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna faida nyingi ambazo siko baada ya haya baraka hizi. Mwathani agocwo. Ni kuri na irathimo nyingi ikuonekana muthenya wa umuthi ni undu wandu gucemania moke mahoe kirathimo. Ona riciria riu tugwicirio nigetha andu moke thimate na ungai. Mwathani agocwo. Bwana Yesu apewe sifa. Gwiciria tu kou ati no njuke kuona aciari akwa na arata akwa undu ucio umate na ungai. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Nataka kusoma Biblia kwa maana unaona hii Biblia iko na rotuba. Rotuba ya neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Rotuba ya neno la Mungu. Ina rotuba ya neno la Mungu ambalo mara mingi linatusaidia kama wachungaji na linaleta baraka nyingi katika maisha yetu. Nataka kuongea, nitasoma kwa Kikuyu katika Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 18. Maundu-ini mothe ri cokagiriai Ngai ngatho ni undu ha uhoro wanyu ri uguo noguo Ngai endaga thiini wa Kristo Jesu. Maundu-ini mothe cokagiriai Ngai ngatho. Katika mambo yote tuwe tunamshukuru Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kana kwamba wewe ni mtoto unakumbuka kwenda kumshukuru Bwana kwa wazazi wako. Hii ni hatua ya muhimu sana katika maisha yetu ambao tunakumbuka mahali tumetoka. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaungana kama marafiki tunapompeleka mmoja wetu kwenda kushukuru kwa sababu ya mahali ametoka na wazazi wake. Bwana Yesu apewe sifa. Hii inatokana na hali ya unyenyekevu. Bwana Yesu apewe sifa. Andu aingi ni mariganagirwo kuria maumite magathie makaria raha. Mwathani agocwo. Mwacemania na arata makaingira ikundi nyingi no matire maikira gikundi gĩa gũka kwĩra aciari ao nĩ wega. Mwathani agocwo. Na shukuru kwa sababu ya Simon tunamwita kule Dusit. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hii hatua pamoja na bibi yake kuchukua hatua na kufikiria waje wakashukuru kwa ajili ya wazazi wao wakiwa hai. Mara mingi tunaungana tukiwa wengi wakati wa madhisi. Bwana Yesu apewe sifa. Tunakuja na magari mengi, ni mzazi wetu. Na wakati alikuwa hai hakutuungana hata watu 10 kuja kumshukuru. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo hili katika kiroho ninaona Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Thiini wa maundu maya nidirona Ngai. Mwathani agocwo. Nidirona Ngai na muona Mungu akitenda mambo makuu
ndani ya kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Katika mambo haya ninaona Mungu akibadilisha mambo mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wengine wamekuja bado Mungu atawagusa. Agemokide wote nitoka uturasa imo no Ngai niagurania mauru. Guka tu waku tu kuria gemeti tu matinoka. No we guka gwaku tu Ngai akugarurania maundu maku. Wata ukorwo hawe muciari we mutumia. Ona ai gwaku nimukwambia kubango maundu meru. Mwathani agocwo. Bwana Yesu guka tu gwaku Ngai ari iguru agaruranie maundu. Ona ai gwaku kumona thome andu mokite mwagira ki ituko ku o ngatho tu wambie kurira maithori. Tando angiciana ciao ciorire na Ikuru Nairobi na kuria kungi. Bwana Yesu apewe sifa. Aciari angi morage ni muonaga. Bwana Yesu apewe sifa. Ni tumuonaga. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Koguo thiini wa thii ya kiroho ni ndirona Ngai akigarurania maundu thiini wa itura riri to saimo tu thiini wa itura riri thiini wa thii ya kiroho Ngai ni aragarurania mundu umwe tu ena Ngai ena roho mutheru no agaruranie maundu thiini wa family yao. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani agocwo. Bwana Yesu apewe sifa. Niko nataka kuongea mambo ya benefit ya shukrani, the power of gratitude, benefit of giving thanks. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Gratitude glorify God. Hindi atoshokia ngatho undu ucio urehaga ugoci kwi Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Inalete utukufu kwa Mungu. Inamaanisha ya kwamba sio sisi bali ni Mungu pamoja nasi. Bwana Yesu apewe sifa. Sio sisi tunafanya mambo bali ni Mungu anafanya kazi pamoja nasi. Tithwire ni Ngai utotithagia maundu. Ona tigukira tene ni Ngai uratwikira maundu. Undu cio twacokia ngatho nituonagia tithwire Ngai we mwenyewe akabarara tukakuonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengine wakibarikiwa kidogo tu wanaanza hata mwendo wanaanza kubadilisha mionendo. Wanaona mtu anarudi mkono hivi kidogo. Bwana Yesu apewe sifa tu ili watu wamuone. Bwana Yesu apewe sifa. Kaundu kanini gato mucenjie muthiire. Bwana Yesu apewe sifa. No riria Ngai arathi mandu twacokia ngatho ni kunyiha tunyihaga Ngai akonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Ngai akamukira ugoci. Bwana Yesu apewe sifa. Ngai aramukira ugoci ni undu waku gwiciria tu na gutura turie na tunyue. Ngai aramukira ugoci. Bwana Yesu apewe sifa. Ngai mwenyewe aramukira ugoci. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaenda haraka kwa sababu ya masaa. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha tuone jambo lingine. Gratitude help us see God. Wakati tunamshukuru Bwana inatufanya tuone ni Mungu anafanya kazi, sio sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati tunaenda kushukuru Bwana kama siku ya leo inakuja kudhibitisha ya kwamba sio Simon sasa, ni Mungu anafanya kazi pamoja naye. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani agocwo. Haleluya. Ya kwamba sio yeye, kuna mahali ametoka. Na ndiposa tumekusanyika kama marafiki. Wengine tunafanya kazi biashara pamoja naye. Sio yeye, kuna mahali ametoka. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kuri haria umite. Kuri haria Ngai amurutite. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani agocwo. Bwana Yesu apewe sifa. Gratitude open our spiritual eyes. There is a beautiful circle in giving God thanks. The more we thank him, the more we see him working in us and around us. Gratitude help us sense God's presence, his personal care at his perfect timing. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio unasikia kwamba inadhibitisha kwamba sio sisi bali ni Mungu anafanya kazi pamoja nasi. Gratitude inatufungua macho ya kwamba ni Mungu anafanya kazi pamoja nasi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nyakati zote tunapoishi katika maisha haya ni vizuri tu tunashukuru Mungu. Shokagirie Ngai ngatho maundu-ini maitu mothe. Reke Ngai amukagire ugoci thiini wa huduma ya turahudumu. Ona riria uraina ati kiheo giki ni Ngai uhete, ndiraina ndinyihitie ndikanaine muthenya umwe nyonekane tari ndireka maundu. Hindi ria gwatuka tari tureka maundu Ngai ni agatutiga ati ndukeneirio kuhunjia muno. Ni ndacagurirwo kuhunjia guku ni muhunjia muno. Hapana. Riria ukamenyekana ni Ngai, nirio Ngai akonekana thiini witu. Nake Ngai ni akabarara, naye Mungu atatukuka, atainuliwa ndani ya kipawa zako, naye utaenda mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Ngai ni akabarara, naye ni ugathie kuraihu. No ria tukeyambararia tuone tari githuri gitu twatuma andu mehere barabara, Ngai ni agatutiga. Kai kuri mundu wari na njata Samson, ni mundu ahuraga andu na ihindi rimwe koraga andu magana ihindi. Ungiuri ihindi niki akahura andu uguo magakua. Bwana Yesu apewe sifa. Na hinya wake wothe
ndwagiririe ko hinya wa mwiri gutiri handu ungithie ono thakari tukauga ni uthaka witu Ngai niakehera. Bwana Yesu apewe sifa. Ni tukauga ni mbeca citu Ngai niagatutiga. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tuwe wa kushukuru Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani agocwo. Gratitude put us square in God will. Wakati wa kushukuru Bwana inatuweka katikati ya mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Mara mingi tunatoka katika mapenzi ya Bwana tunaenda na mapenzi yetu. Wakati tunaacha mapenzi ya Mungu yatendeke ndani yetu, tunaenda katika mapenzi yetu, tunaforce mambo yahappen katika maisha yetu, basi tunaenda katika hali ya kulia. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamwona Ibrahimu anaforce mambo ifanyike kabla ya kubarikiwa kwa mwanae Isaka. Bwana Yesu apewe sifa. Bibi yake anamwambia chukua mjakazi, pate mtoto naye. Tunaona kilio kimefanyika. Baada ya hayo ile baraka imekuja katika Ishmaeli, wanaenda mahali pale siku ya leo bado wanapigana na Mkristo. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamwona hii vita ya Boko Haram na nini mnaita nini Al-Shabaab haiwezi kuisha kwa sababu kuna kile wanapigania. Isipokuwa Mungu aimarishe, kwa sababu ile mtoto aliyesaliwa aliondoka katika boma bila kitu. Sasa wanapigania haki yao, urithi wao, kwa sababu huyo mwana hakuwa katika mpango wa Mungu. Wakati tunaforce mambo ifanyike na si mapenzi ya Mungu, basi kunakuwa na kilio katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. No wewe ni mundu na kenda lako da wienderithie muno mwisho yokarira. Mwathani agocwo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Uforce maundu mahanike ukarira muitho-ini. Give thanks in all circumstances for this is God will for you in Christ Jesus. 1 Thessalonians 5:18. Tushukuru Bwana kwa mambo yote. Kwa mambo yote tumshukuru Bwana. Kama vile Simon leo umetuleta mahali hapa, umeonelea kwamba ni vizuri niende nikaombe msamaha na nikashukuru Mungu kwa sababu wazazi wangu wako hai, wagali hai. Nimechukua nafasi kama hii pamoja na marafiki wangu tuje tushukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wangu. Niombe baraka agali sasa wakiwa hai. Madathimio kudathima. Mwathani agocwo. Dathimwo kurathimwo. Bwana Yesu apewe sifa. Nibarikiwe. Na naamini ya kwamba siku ya leo ndugu yetu Simon na bibi yake, siku ya leo kuna baraka nyingi kwa sababu ya mambo haya yote yamesimamiza katika mji huu. Hata watu wanauliza niki kirathi na mbere. Magimako gani akatraigwa tarikina. Unaidaiwa tarikina. Mwathani agocwo. No ururia wama tukwite kuhoya irathimo. Mwathani agocwo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna mambo imesimama hata katika kiroho. Anga sasa inashuhudia kwamba Mungu anatenda kazi kupitia hizi maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Ona rera yo nirugamite taru nihinyiririe andu itura riri aciari matiukaga kuona ni aciari ni ciana ciao. Mwathani agocwo. Aingi mukaria maigo muciari ni hinyirikiire muno ni ndwari hindi no moke no tuku. Mwathani agocwo. No ndenda kuga atiri umuthi kuri no garuruku munene tandu ti ndwari tuka gucokia ngatho we muoyo. Ngai aramukira ugoci. Ngai wa ngai ciothe uramukira ugoci uyu thiini wa ritwa ria Jesu. Thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana Yesu apewe sifa. Ya ine, gratitude bring peace. Gratitude bring peace. Hii hali ya kushukuru inaleta amani. Hata amani na Mungu wetu. Kugia na thayo na Ngai wako. Kugia na thayo na aciari. Urona thayo utangigurika na mbeca. Ukagia na thayo ona njiarwa ciaku maundu-ini mothe ona aruti a wira kukagia na thayo. Mwathani agocwo. Kuri thayo kwigaira umuthi utangigurika. Angi mandika aruti a wira makamathumbura makinya makagĩa na stress na depression na ni aruti a wira eri. Bwana Yesu apewe magire. Bwana Yesu apewe sifa. Mara mtu arogo makamutwara uguo. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kukwambia kwamba siku ya leo kwa sababu ya kushukuru kuna amani ambayo zinunuliwa na pesa utapatana naye. Bwana Yesu apewe sifa. Kugia na thayo thiini wa muciĩ waku. Kugia na thayo wira-ini. Kugia na thayo thiini wa njiarwa ici. Kugia na thayo thiini wa itura riri thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo. Ona inyuĩ mukite kurehe Saimo, kuwe na amani. Amani ya Mungu ipitao ufahamu wa mwanadamu. Katika ndoa zenu kuwe na amani. Mahali mnafanya kazi kuwe na amani. Mahali mnaishi kwa ploti mpate amani ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Andu aingi manathumbũrwo ni kwaga thayo magathama ploti nyingi. Ona mtu anahama ploti inaenda ile ingine tafuta amani.
Mwingine alihama ingine akaenda ingine. Sasa alikuwa mkali pande ile. Alipoenda kwa ile ingine alienda, alikutana na mama mwingine akamshika hapa, akamwambia hizo tutakagero huku. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu gathi ya gwetha thayu. Arakora mundu he ndi ndanyitwo giki nie. Tandu thamaga. Giki athuka thukugo ni mutumia ero nie. Nie guko rushindaga itheru guku. Bwana Yesu apewe sifa. Agishie guthama kungi. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kusema ya kwamba amani ya Mungu ipitao fahamu mwanadamu iwe nanyi milele na milele. Bwana Yesu apewe sifa. Amani ya Mungu iwe nawe Saimo, pamoja na bibi yako na usawa wako uje wakubarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Thayo wa Ngai utakimenya kule umaga urogea na inyu. Count your blessing not cheap. We are told to get rid of the world keeping us up at night. Gratitude help us see that God had is all over our circumstances, and God tell us when we give him our thanks, he give us supernatural peace. Naona tunapomshukuru Mungu atupa supernatural peace. Amani. Ushokeria Ngai ngatho. Hata unapoamka asubuhi, mshukuru Mungu. Wengine wanaamka nimechelewa, anaamka haraka haraka. Nijereirwo. No cherero. No tunashokeria Ngai waku ngatho. Bwana Yesu apewe sifa. Unapolala, mshukuru Bwana. Unapoona mwaka, unaenda kuisha kama mwaka huu, ungana na wengine, endeni nyumbani ya Bwana, mtolee Mungu dhabihu ya shukrani. Mwathani agocwo. Munyitane muhana family yaku. Kanyamoka twekera bahasha twatwa nyumba-ini ya Ngai. Kumwira ni wega, ni gutuma mwaka uthire. Mwathani agocwo. Tuthiaga na ngari o muthenya, tugacoka tuonaga tari kawaida. Tuthiaga barabara-ini, ngari tituguthaga, tukona tari kawaida. Tuka riu nyumba-ini ya Ngai. Kumwira ni wega. Mutumia uyu urona ha nyumba-ini ya Ngai nyitite mwana ri. Ni uria wariraga. Bwana Yesu apewe sifa. Riu ndinoka kurira ndoka kuga ni wega, tarudi na kana. Tokana tu ni kana kirathimo. To mwana tu ile baraka za Mungu. Sio baraka tu ni Samueli. Bwana Yesu apewe sifa. To mwana tu kirathimo ni mwana ndungata ya Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Hali tunaugana, tunaenda kumshukuru Bwana, mwaka ukienda kuisha, tugathi nyumba-ini ya Ngai. Kwira Ngai tunyitite kindu kingiyoneka. Gethi nyumba-ini ya Ngai, tugatwara, toka kuga ni wega, ni undu wa mwaka ucio guthira. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapata amani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Naenda haraka haraka kwa sababu masaa. Nataka kusoma ingine 2, niende nimalize alafu tutaomba. Najua kwamba Mungu ataenda. Gratitude bring contentment. They said that gratitude makes what we have enough. We aren't grateful for what God has given us. Getting more won't satisfy us either. Being thankful is the key. Unaona sasa kuja kushukuru ya kumaanisha ya kwamba kile ninayo nitakuja kuaminika kikubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kama nitashukuru nikiwa na basikeli, Mungu asante kwa sababu ya hii basikeli. Mungu ataniaminia kuwa na Prado na Fiat. Bwana Yesu apewe sifa. Aikondo ukichokia gatho wonaga mathina ri. Ikaikongania gwathiria atia. Bwana Yesu apewe sifa. Ikarikario guku gukagwo. Bwana Yesu apewe sifa. Nduri wacokia gatho. Ugikiokekerwo atia maundu manene. Agikorwo kaundu karia kanini, ndicokagia gatho. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. No ngicokie gatho ni kindu kiria kanini. Nigetha tuyokerwo maundu manene ni Ngai witu. Bwana Yesu apewe sifa. Tutakusemaje? Katika hiyo unaona kama ni kidogo, Mungu atamwaminia mambo makubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani agocwo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ya hii kidogo nyinyi mnaona kama ni kidogo, kitabadilisha mambo makubwa. Kitabadilisha mambo makubwa. Kitafanya Mungu amwaminie mambo makubwa. Kwa sababu amegundua siri ya kushukuru. Mwathani agocwo. Unaona ile roho inasoya kushukuru. Bali inakuwa na amani. Ukenya ona muthenya ucokerie muthuri waku ngatho, muthuri wako ndauga ni wega. Ni utuhe ni uthia kumatha ugatwehera gia kuria. Ni turihagira nyumba, ni thomithege ciana ciakwa. Mwathani agocwo. Ungimucokeria ngatho icio ciothe. Ona ke no arute wira na kio makiria muno gukira mbere. Bwana Yesu apewe sifa. Mutumia wako ni wika wega, uhuragira nguo, ukandugira, ukajikira maya na maria magi. Mutumia ucio akutera na gikeno. No ongerere effort. Bwana Yesu apewe sifa. No tikumona wa mauru we. Utika undu onaga kega. Utika undu ona kega he mutumia waku we. Wonaga mauru. Nduri wona ka undu kega. Bwana Yesu apewe sifa. Nduri wona ka undu ona kamwe kega we. No inegene. Nduri wa mwira ni wega ni undu ka undu kamwe. Hindi ri ukamenya thiri yaku ga ni wega. Ngai nake ni akonekana kwi mutumia waku. Ni akerutira makiria muno. Bwana Yesu apewe sifa. Muthuri ucio ni akerutira makiria muno. Twamenyera kwiraga Ngai ni wega. Ngai nake
nĩ gũcokagia ngatho na irathimo nyingĩ. Mahonirio marĩ 10, mũndũ magĩthiĩ kwĩra Ngai nĩ wega, Jesu nĩ wega, akimũria wapi kenda? Kama mimi jambo moja najua kwamba mimi nilikuwa mgonjwa, ugonjwa wa leprosy, lakini kile najua kwamba nimepona. Bwana Yesu apewe sifa. Akabarikiwa na baraka nyingi ambazo haziwezi hesabiwa na macho haya. Mwadhani ya gosho. Nataka kusema kwamba kuna nguvu ya kushukuru Mungu. Siku ya leo kuna mambo itabadilika katika mji huyu. Bwana Yesu apewe sifa. Hari maundu makugaruruka tondu kuonekete mundu umwe tu agukaga tu gucokia ngatho. Ngai ni undu ari iguru agarurania maundu marera thiini wa itura riri. Maundu magaruruka thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunataka kuendelea kumalizia. Nataka kuomba sasa, wale tunaenda kuombea sasa. Najua kwamba Mungu anatenda mambo makubwa. Hari ndugai ya gwika. Ona ciana cia itura riri ngone ta cienyi, ona ciuke hamwe na uyu. Nitugucihoera thutha wa maundu maya. Bwana Yesu apewe sifa. Nitugutiga irathimo thini wa ciana ici. Bwana Yesu apewe sifa. Gratitude deepen faith. Unaona hali ya kushukuru Mungu inafanya kuwa na amani na Mungu wako. Unakuwa na faith na Mungu, unamwaminia Mungu. Unakuwa na imani na Mungu wako. Igatuma uhoro wa gwitikia Ngai uthii na mbere kumwitikia muno makiria. Ta thini wa ngoro yaku ni yurite na ngatho nyingi, ugathii na mbere gwitikia Ngai maundu manene. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoro ya gucokia ngatho itumaga Ngai eke maundu manene. Ngai akaihura ngoro-ini yaku, ugathii na mbere ya gwitikia Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona hali ya kushukuru Mungu inafanya Mungu apigane na adui yako. Bwana Yesu apewe sifa. Inafanya Mungu apigane na adui yako. Unamwona Daudi akipigana na Goliathi, kwanza alimshukuru Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona Mungu ndiye alipigania Daudi, sio mawe tatu, hapana. Ni Mungu alipigania Daudi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kwanza alishukuru Mungu ambaye alimfanya awe duba, akiamba kushokeria Ngai ngatho. Ngai uria watumire orage duba. Bwana Yesu apewe sifa. Ngai uria watumire ashinde haro ciake. Mwathani agocwo. Unaona ile mawe tatu sio mawe ilimuua Daudi, ilimuua Goliathi. Ni Mungu alitumia mawe. Wana wa Israeli walikuwa wanamtazama Goliathi kama mtu mkubwa kwao sana, amewafinyiria, ameweka hofu. Mwathani agocwo. Ciana cia Israeli cionaga Goliathi ari kindu kinene muno makiria, kindu kia mayaga guoya. No Daudi onaga Goliathi ari kindu kinene muno gitangitia ihiga rimwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni undu wa gwitikia Ngai wake, kugia na Ngai wake, kumwitikia. Bwana Yesu apewe sifa na kumucokeria ngatho. Cio tumiria turere ati onaga Goliathi ari kindu kinene gitangihitia ihiga rimwe. No ria metoe Ngai wao monaga Goliathi ari kindu kinene kingimanina. Kia maturagia nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mtazamo wa kutazama mambo na njia ya kiungu ni tofauti na kutazama na mwili huu, kwa sababu alikuwa anamshukuru Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Wale walikuwa waoga walikuwa nasema ya kwamba hii mawe tatu igemumisi Goliathi kungefanyika namna gani? Mahiga maya matatu mangiaitirie Goliathi ri kungiathirie atia? Acio ni iguoya. No ria metikitie Ngai, metikagia Ngai wao kuna ni akumahotanira. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kufikisha hapo kwa sababu ya muda. Ningetaka sasa Saimo, kwa sababu tunaenda kuanza kuwaombea na wasasi wake wataenda kuanza kuwaombea, alafu tukiwa chungaji nikuja kumalizia na watoto wale wengine, watoto wa mji huu. Nilikuwa na himizo na Roho wa Mungu. Wale watoto ndiona wadogo wote, wale wako karibu, watasimamia hii mji. Bwana Yesu apewe sifa. Ninapokuja kupatia ndugu yetu, najua ya kwamba hakika tunapoenda kuwaombea, tuaje kumahoera. Aciari mabe mama hoere. Nithicoke tumahoere. Ngai nawe kama maundu. Mwathani agocwo. Haleluya. Tunaamini kwamba kuna mambo itabadilika. Hata katika maisha yako wewe umekuja, kuna mambo itabadilika katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hivyo nataka kupatia yule alikuwa anatuongoza kwanza, ili tuweze kwenda katika hiyo njia nyingine, ili tuone kwamba hatutatoka mahali hapa kana kwamba hawajabarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na kila kitu wanahitaji siku ya leo, hakika Mungu atakuja kuwabariki naye. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani agocwo. Kwa hivyo nataka kumpatia ndugu yetu aweze kuendelea ili tuende kumalizia mahali hapa kwingine. Najua kwamba Mungu hakika ako pamoja nasi na ataendelea kutubariki na kutuinua. Agocwo Mwathani. Ngai akumio.
Ngai nĩ mũkomire agocwo mwathani tũrĩ o hamwe rĩu wĩnogore hanini to nĩ wega ũguo tũtirĩrire no ngũgũkĩrĩra rĩngĩ nawe ũtanarĩra make sure thaici nĩ warĩra agocwo mwathani rĩu ndĩrenda maitũ athioke to nĩ wona nĩ okĩra ndirenda athiĩ mũno no rĩu reke agĩũke agocwo mwathani na ithuĩ ndũigua cokagia ngatho ithuĩ ndwarerirwo ithuĩ ndwaciarirwo oko mũtigũcokia agocwo mwathani twĩ hamwe nginya hau na ithuĩ mũno ndaigua tarĩ ithuĩ twerekeria andũ atwathire gĩcuka to nĩ twariganĩirwo nĩ gũcokia nga ithuĩ tũririkanaga kĩ kamshahara kametoka tunaenda outing wapi turirikanaga oha nĩ twaria ima agocwo mwathani mũthuri ranjũririe atĩrĩrĩ njetereire maitũ oke tũthiĩ mbere aranjũria atĩrĩrĩ mũndũ hakaita njĩra nĩkĩ gĩtũmaga andũ matongere Nairobi nage tũharambĩ gĩcagi agateng'era mũno na riko rĩa nyina nĩ rĩraura na nĩ ibati rĩmwe na ndangĩgũra riko rĩa nyina nĩ ibati rĩrĩ na rĩtingĩni na ngiri ne tũharambĩ ya itũra hau ta ngiri 40 ndĩramwĩra reke ndĩmwĩre thĩna wĩ haha tũtire twamenya kũrĩa kĩrathimo kiumaga rĩu tũteng'eragia kũrĩa tũrathi gwĩtia gũtwara mbeca no riko rĩa mathĩrĩ rĩreka atĩa rĩu twambe tũthinge kariko karĩkũ nĩtũranyitana mathĩnĩ acoka rĩu twĩ haha gwatuĩka nginya harĩa twahunjĩrio Simon mokĩte gũcokia ngatho na kũhoya kĩrathimo ithuĩ twawega ũguo na ũndũ ũrĩa wakinie na ũhoro ũcio twarĩrio nĩ mũtungatĩri atwĩra kenda matiacokire gũcokia ngatho no ũmwe nĩ okire gũcokia arĩa angĩ no makorwo matirĩ moka no Simon eha maitũ arĩa angĩ no makorwo matirĩ moka no harĩ oima natho reka tũigue kana nĩ agũkiuma na thome reka tũmũigue akiuma na thome na tondũ ũhoro ũyũ nĩ mwega tũigue akiuma na thome Amokera ngalo ciakwa baba, amokera ngalo ciakwa
muno ugayo kiwo kimwende bimo ugayo kiwo kimwende reme Ngwendaga muikare thi, ngwendaga mucoke haha muma tafadhali. Oguo mukunyitanite hau mahega. Kama mahoro bisha. Pasua bahari baba. Ya. Nyitana yo kai hau gatagati. Haufananishi na kitu kingine.
haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Si mwepesi wa hasira, si mwepesi wa hasira. Haufananishwi na kitu kingine. Si mwepesi wa hasira, mwepesi wa hasira. Waghairi mabaya, waghairi mabaya. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana nawe. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana nawe. Hakuna wa kulinganishwa naye. Hakuna wa kufanana nawe. Bwana, yeye ni Bwana. Yeye ni Bwana. Hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kulinganishwa naye. Hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufananishwa naye. Hakuna wa kufanana naye. Anaweza Baba, yeye anaweza. Yeye anaweza. Hakuna wa kufanana naye. Sisi wana wako tunakusanyika, angalia Baba.
angalia Bwana, wana wako tunakulilia, angalia Jehova, angalia Bwana, tunakiri kwamba wewe unaweza, angalia Jehova, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Jehova, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Jehova, angalia Bwana, tunakulilia tukisonokea, angalia Jehova, angalia Bwana, angalia Jehova, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Jehova, angalia Bwana. Amen. Bwana asifiwe. Watoto ciana cia aria meguko, ciana cia itura riri aria me hakuhi, kujeni ukai ha Bwana apewe sifa. Amen. Nilipokuwa nahubiri nisikia niombea watoto kwa sababu watakuwa na bright future maishani mwao, watabadilisha hii, wengine Mungu atawatumia. Bwana apewe sifa. Kuirilia ni kani hakuhi. Kuna mtoto mwingine ako karibu atasimamia wengine, kama ni mmoja wa familia bado. Kuna mwingine karibieni hapa. Kama kuna mtoto tafadhali kimbia hapa ninapoenda kuomba. Kama kuna yeye ako karibu. Nataka kumalizia na watoto. Najua kwamba Mungu atawabariki. Kuna mwingine hakuna? Karibieni, kuirilieni ha. Ndenda kuarĩria ciana ici na ndenda gwĩtĩkia Ngai. Ciana ici harĩ ciana ici Ngai nĩ agwĩka maũndũ manene. Mwathani agocwo. Acio mararia please matige kwamba kwaria. Ta nĩ ũndũ mũnene tũreka thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai, na Ngai nĩ aririkanĩte itũũra rĩrĩ kũhũthĩra ciana ici. Bwana Yesu apewe sifa. Kati ya watoto hawa wengine watabagusa wazazi wao machozi. Uchungu ambao wazazi walipitia. Kati ya watoto hao naona hapa siku moja, kama vile umeona hapa, watatoka kule mjini, kule katika city, wakija kubariki wazazi wao. Kati ya watoto hawa Mungu atatumika kwa njia kubwa kubadilisha anga ya mahali hapa. Wengine watakuwa watumishi wa Mungu, wengine wanasikilia ndoto kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ngai nĩ agũtũma mathiĩ handũ haraihu na nĩ makagiria maithori aciari ao, na harĩa aciari ao matakinyire Ngai nĩ agatũma makinye na maruo marĩa mothe aciari magereire. Ciana ici itikagera na itikona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tuombe sasa ninapoenda kuwabariki. Najua kwamba kuna mambo Mungu atatenda. Najua kwamba Mungu aliyetutuma mahali hapa atakuja kuwabariki. Kuja apostle unishikie hii hapa. Nataka tuamini Mungu hata wale wengine. Tuamini Mungu. Tujue kwamba uone kama ni mtoto wako kwa mahali hapa na kuna jambo Mungu anataka kutenda. Wacheni tuombe. Wale wanaongea tafadhali wacha kuongea sasa. Wacheni tuamini Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru kwa sababu ya maisha ya watoto hawa. Na wapeana mikononi mwako Baba yangu. Siku zote ukawalinde, ukawasingire na damu yako Yesu. Nawaombea baraka ya Bwana. Nawaombea ushindi wa Bwana Baba yangu. Mfalme wa amani, endelea kuwalinda walio katika shule. Masomo yao isikosekane fisi Baba, bali ukabariki wazazi wao. Bariki maisha yao katika jina la Yesu. Jehova ukawaonekanie Mungu wangu. Siku zote ukawalinde Baba yangu. Shida zote na changamoto zote wazazi wamepitia, hao watoto hawatapitia Baba. Hao watoto watakuwa nuru ya mji huu. Siku moja Baba yangu, familia itakumbukwa kwa ajili ya hao watoto Baba yangu. Nawaombea amani ya Mungu. Nawaombea ushindi ya Bwana. Nawaombea baraka ya Mungu Baba yangu. Endelea kuwalinda maisha yao.
endelea kulinda wazazi wao baba yangu. Mahali baba kuna upungufu baba yangu, Jehova, kutana na hitaji la wazazi wao, kutana na mahitaji yao. Jehova, tukanareke kwagea kurio thini wa mici yao Ngai witu. Maruo maria mothe magereirwo ni aciari Ngai wakwa, ndukanareke ciana ici igerere Ngai witu. Mathina maria magereirwo ni aciari Ngai, ndukanareke ciana ici igerere Ngai witu. Ona iria ingĩ itarĩ haha cia itũũra rĩrĩ Mwathani, nĩndarekeria kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩndakeria kĩrathimo gĩaku Ngai kũrĩa guothe mahĩtĩtwo nĩ ngoma Mwathani, na marima makenjerwo Ngai. Nĩndakunĩka marima macio na thakame ya Jesũ. Haro ciothe igĩkorwo ibangĩirwo rĩera-inĩ Ngai, nĩndacibangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gĩikaro kĩrĩa gĩothe gĩkorwo gĩikarĩtwo nĩ arĩa oru, kũnina rũciũ rwao Ngai, nĩndakĩagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu ndarekeria kĩrathimo gĩaku Ngai kĩrĩa kĩrehaga thayũ thĩinĩ wa ciana ici, to ici tu cia itũũra rĩrĩ rĩothe Ngai witũ. Rĩu Mwathani, nĩndĩrona rũciũ rwega rwa ciana ici Ngai witũ. Nĩndĩrona ũgĩka maũndũ mega thĩinĩ wa ciana ici Ngai witũ. Nĩndĩrona angĩ makĩandĩkwo mawĩra-inĩ manene, angĩ nĩ mathirikari, angĩ nĩ NGO, angĩ nĩ makambuni manene Ngai, angĩ makĩruta biacara thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, ona nja wa itũũra rĩrĩ, ona nja wa bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũtheri waku Ngai ũrĩa wakanaga ũroririkana itũũra rĩrĩ, ũroririkana mũciĩ ũyũ Ngai witũ. O ũmwe witũ gũkĩte gĩikaro gĩkĩ Ngai witũ, ũromũririkana Ngai witũ. Nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra gwake Ngai, nĩ ũndũ wa gũka gwake Ngai, nĩ ũndũ wa gũte mũthenya ũyũ Ngai, nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra Ngai, nĩ ũndũ wa gũka hamwe Mwathani tũkenanĩre hamwe Ngai witũ. Ũreka ũndũ mwerũ Ngai, ũrogarũrania mũtũũrĩre wake Ngai, kũrĩa angĩ maragerera mathĩna maritũ Ngai ma mũtũũrĩre, ona kuona irio cia mũthenya Mwathani nĩ ikoretwo ciĩ ruo Ngai. Jehova Ngai wakwa, we nĩwe supplier wa maũndũ marĩa mangĩ mothe, ona marĩa gũtarĩ Ngai nĩ ũgũsupply Ngai witũ. Ona kũrĩa kwĩna ũhinyĩrĩrĩku Ngai, Jehova Ngai wakwa, nĩ ũgũcemania na ibatara rĩa mũtumia ũcio Ngai, ona ũcio ũtarĩ na thayũ thĩinĩ wa mũtũũrĩre ũyũ Ngai. Jesu Kristo, you are the Prince of Peace. Ũromahe thayũ waku Ngai, ũromahe thayũ hiko-inĩ ciao Ngai, ũromahe thayũ harĩa maikaraga Ngai, ũromahe thayũ harĩa mautaga wĩra Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩra ũgooci wothe Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ mothe weka mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrambara, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai. Shaitani ũrĩa ũkakwĩrĩhĩria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe mekĩka haha na igongona rĩrutĩka haha, rĩu nĩ ndakuoha rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩena yothe ya kwĩrĩhĩria nĩ ndakuoha na thakame ya Jesũ. Nĩ ndakwagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩbango yothe korwo bangĩte kĩnyume ya kwĩrĩhĩria thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, thĩinĩ wa ciana ici, thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, thĩinĩ wa mawĩra maitũ, thĩinĩ wa kũrĩa tumĩte, rĩu nĩ twakwagithia hinya na nĩtwakuoha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twethiũrũrũkĩria na thakame ya gatũrũme, twekĩra rũthingo rwa thakame ya gatũrũme igũrũ rĩa mĩtũũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hinya wothe wa ũregani nĩ twawagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twaria irathimo cia Ngai iria irehaga thayũ ikorwo hamwe na ithuĩ, o mũndũ wothe wakinyithia gĩikaro gĩkĩ Ngai, akinyithia kũgũrũ gwake Ngai. Irathimo ciaku nicio twahoya, tunaomba baraka zako zikakutane na kila mmoja wetu ambaye amejitoa katika jina la Yesu. Twasema ni asante kwa ubali, sifa zote Bwana sikurudie, sio sisi bali ni wewe Baba yangu. Ni wewe watuwezesha siku ya leo, ni wewe umetutumia, utukufu wote ukurudie Baba. Twasema ni asante. Asante kwa sababu ya Simon Baba, asante kwa maana kwa wazazi wa Simon, asante kwa auntie na uncle, asante kwa yote umetenda. Sifa zote na utukufu Baba yangu sikurudie, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Amen, amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nginya hau tutithiĩte wega nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria, no hĩndĩ ĩyo gũgwĩkagwo ũguo nĩ atungatĩri. Niĩ Ngai nĩ andeithagia na agateithia mũndũ ũngĩ. Twĩ hamwe? He igongona rĩtaumaga o ũguo. Twĩ hamwe? Ũguo tũtigwĩka tondũ nĩ tũrekĩte ira, no nĩ ngũkũhoya akorwo wĩna kĩndũ ũngĩ ta sadaka, ruta. Waya ũkorwo wanathi igongona tarĩ rĩkaga kũrutwo, no nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekwo na ũrĩa ndona he kĩndũ kĩrabatara gwĩkwo. Akorwo wĩ kĩndũ ũngĩ ta sadaka, coka mũhuko.
ndakwihoya akorwo wiki ndungita sadaka igongona ta riu riria ria narutwo haria ndanakorwo riria ria narutwo igongona ta riu ria nakorwo na sadaka ukayo ha tondu tikia hinya ni kwirutira ri rehe sadaka yaku ni njui waiya kwaga gitumi kio no ni ukona thutha wa matuko ona ni kuria ndanathii maingi tutianaruta no ndaigua thiini wakwa he sadaka igubatarikanaga he sadaka igubatarikanaga ni tondu wa undu fulani igongona riu ni iraihu muno mundu warirumirira ni njui ni ona ni iraihu tigongona ringienda itheru mwenza yote una nguvu haushindwi pokea utukufu mfalme mwema mwaminifu mwenza yote una nguvu tugateni akwihoya Wacha nitushukuru Mungu Baba, katika jina la Yesu. Ninakushukuru tangu mwanzo umekuwa Mungu, tangu wa mpango huu uanze kupangwa, Jehova umekuwa Mungu. Receive all the adoration, praises, my Father. Receive all the honors, my Father. Umetenda mambo ya ajabu, umetuwezesha ubali huu katika matoleo haya Baba yangu. Pokea dhabihu hizi ambao nimeinua mbele zako. Sikubariki Baba yangu. Katika Malaki 3 unasema ya kwamba unapangusa machozi, unabariki watu wako. Baba, wabariki. Wengine wametoa tu lakini hawakuwa na mpango, lakini kwa sababu ya kutoa huku Baba, Jehova ukawapanguze machozi. Ukakemea yule mharibifu anayeharibu ndoa, maisha yao, maisha ya kilio ukawaondolee. Maisha ya uchungu kupitia matoleo Baba, natamka baraka zako. Natamka amani yako. Natamka nguvu ya ushindi kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kawainue kiwango kingine. Nasema ni asante. Jehova, pokea. Pokea. Pokea dhabihu hizi Baba. Na sibariki katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu niomba na kuamini. Amen. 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 Jesu akumio. Haleluya. Twi hamwe katunogire. No turatwarana. Na ithe turakiona. Ona watu etagwa kutuweka uguo. Agocwo Ngai. Ndirenda guthie ngetirihaga riu nigetha aria marithie kuraihu mainuke wega. Ithe tiguo. No ndina andu itekwenda tume guku matatugeithitie na arenda gikeno. Wa mbere ni maituria watuheire mutumia uyu, watuheire muiritu amuakaro eku gito wega kumutambura kana mutumia udageretie miji tena mwamionete ku ndonyita cia wa iguru muonete ku to kana ndae nani atisia wa iguru ici ni wana hana wa iguru ewe rocio ngiri no itirangira murauga ya ngiri theti weno maitu ni thengio tugeithie tuma
Tumukumia Yesu Kristo. Tumukumia ingo ciothe. Murega muno. Na nĩ mwega rĩtwa rĩa Jesu. Honoku nĩnyendete Kristo nĩũndũ wa Mwathani. Ani nĩ ndaigua ndakena mũno nĩũndũ wa igongona rĩu. Ndakena biũ. Na niĩ ndahoya rĩrĩa Ngai mwĩriragĩria amũhe. Ngai wa muoyo mũrathime. Mũthiĩ mũthũkũme gũkũ. Amen. Ciugo icio ithe ti ciaga ndũhũre rũhĩ. Ciugo njega ta icio ciuma thĩinĩ wa mũndũ. Rĩu mũthiĩ mũthũkũme gũkũ gũkũmia na ta igua mũtungatĩri auga memenyi na mĩkora itigacere kwanyu. Agocwo Mwathani. He andũ arĩa metaga Saimo kana Dusit mamwĩtaga kazi ntoka ihana ihenya. Yukaya kwaja mwenera giciria tukaga cia pesa. Imakaga mani. Ngai. Ngai nĩ arĩ maũndũ make o kũiganania. Andũ acio no atamari ahũtu. Tareke moke muone. Miji mani. Ici tirĩ itherũ. Ũkaihahama. Rorai na gũkũ. Nĩgetha kamera korwo ĩ njega. Na mũthuri ũyũ ndona ta ndĩmuonaga handũ we. Na Simon ũrĩ he ũhoro ũcio ndĩmuonaga kũ. Tũgacooke kũhetũkana. Manie ngũmwĩhoya tondũ nĩ mũĩ tũrĩthiĩ kũraihu. Mona akorwo nĩ njũĩ no ko wĩ mũhonoku na honoki matikorwo na ciugo igĩrĩ. Akoragwo na kiugo gĩkĩ mandũgatũhe. Tũgatwarĩrie kiugo tũgeithie tu ũtwĩre wĩtagwo atĩa. Na nĩ tũgũkena. Mwathani agocwo. Amen. Kama rĩtwa njĩtagwo Kezia wa Ngũi. Gatitũ nĩ kazini yakwa. Na nĩngenete nĩ mũthenya ũyũ nĩ ngũcokeria Ngai ngatho ona nĩ kũũkinyanĩria. Mũrathimwo. Mwathani agocwo. Ndamũgeithia thĩinĩ wa Jesu nĩ mwageithĩka. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Kezia wa Ngũi na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Mwathani tondũ wa kũhonokia. Gatitũ nĩ mũthuri wakwa tondũ niĩ ndĩ cũcũ waya na Gatitũ nĩ guka wao. Mwathani agocwo. Amen. Ndamũgeithia thĩinĩ wa Mwathani nĩ mwageithĩka. Njuge Gatitũ nĩ kazini yakwa. Na reke njuge ndakenera igongona rĩrĩ. Na Gatitũ kĩrĩa Ngai abatarĩte kũmahe Ngai amũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Niĩ njĩtagwo Macharia wa Mwaniki. Gatitũ nĩ my cousin na mamu wao nĩwe ũbuatĩte thutha wa my mom. Thank you. Mwathani agocwo. Marĩtwa njĩtagwo Margaret wa Ngũi. Mũhonoku na nĩ nyenda Jesu. Gũkũ ũcio Macharia mũthuri wakwa. Thank you. Ya, nderwo nginya sister cia karokai haha we. Mũngĩũkire mathi akiumĩra. Ini andũ arĩa megũkĩte na mathi. Ũkirai haha na nĩ wega ũguo. Na niĩ ndamuona ndona rwĩmbo rwa rũinagwo atĩrĩrĩ, njohera marĩa ngũhĩtĩirie harĩ we ndikiuga ndiĩhĩtie. Maitũ no ũrigwo nĩ rwĩmbo rũu ndũrũĩ matikiaga mũndũ ũrũĩ we. Marorania rũinagwo atĩa Ngai. Maitũ gainaga ciakũ nĩ tũrĩina Ngai wa ũthingu wa Iburahĩmu tũkĩrĩkia. Nĩ ngũkuonia rĩu mũnjĩtĩkĩrie o ũmwe tu atũgeithie. O ũmwe tu nĩgetha hagĩrĩre gwatuĩka nĩwe. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. God is good all the time. All the time. Nĩ kiuga atĩ na ndiũĩ ingĩra Ngai atĩ Ngai amũrathime na mũkinyĩre o hau. Nĩ ndĩ sister ya Karo na Ngai amũrathime. Amen. Thiĩ mũtĩraigua no kĩrathimo kĩroima na inyuĩ mũthiĩ na mbere na kwamũkĩra. Thengiũ nĩ mũrathimwo nĩ igũrũ. Rĩmwĩke wega. Maitũ ũyũ ũrĩ mbere ya mathĩ ukatu. Ini niĩ mũthĩ ndĩrathiĩ na mũtaratara na harĩa ndogomia mũkanjĩra tene nĩgetha ũhoro ũyũ ũkorwo wĩ mwega. Atĩ andũ aya mendaga kũigua o kanua gaku o tũiguo ga sister ya Karo. Mwathani agocwo. Amen.
ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrĩega. Njĩtagwo Ruth wa Ngũi. Na gwitũ nĩ kũrĩa Naivasha Karate. Na ndĩ mũrata wa mami wakwa. Thank you. Mwathani arogocwo. Amen. Ona ithuĩ nĩ tũrerirĩria mũno kĩrĩa Ngai angĩtũma tarĩ maheo. Amen. Ciugo no ũracigua na nĩ ndacerete na kũu karate ya Korino. Na kũu karate no igua ndiakĩmũĩ no nĩ ndacerete na kũu karate ya Korino hĩndĩ ĩmwe. Mwathani agocwo. He andũ ndĩretha sister ya Saimo ũka haha na ũke na mũndũ ũgwĩtwo atagwo atĩa rĩu Kamau ũka ona ndirĩ ndĩrakũigua handũ ũkai na mũtumia wake Kamau ũke na family yaku na your sister ũke na family yake akorwe hau na mũhiũhe mahinda mathaa nĩ marathiĩ. Kuga uri mwega Kamau niwe njetereire kuri uri o uri uraikara no guo ndirathi na mbere na guikara muno watuika Kamau ndari hakuhi uhoro ucio wi hau mathi reke nguri na gitio turugama andu aya ni aku magitugeithagia we ona okorwo ndigũkũhe microphone rugama nigetha tuthi kinya riu ringi tugeithie tu. Mwathani agocwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Lucy Mwĩhaki. Gatitu nĩ brother yakwa. Na Ngai amũrathime mũno nĩguo mũnyitanĩrĩire nake. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Niĩ ndĩ mũtumia wa Kamau na Gatitu nĩ brother in law na kuga Ngai amarathime mũno mũno. Amen. Ikarai hau no igua andũ acio ndũĩ nĩwe ũtanamũhe. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Pauline Wamboi na Simon Gatitu ni anko. Uria maũndũ magĩrire mathi ũkahana ni ũrũgamai hau mathi ũkahana niko ũkai inyuĩ rĩu gĩkĩ ti kĩanyu mũrĩ inyuĩka gĩkĩ nĩ kĩrathimo kĩa family ĩno yothe mũtungatĩri andũ aya rĩu mathi ena family yake yothe rĩu nĩwe nao ti apostle na atungatĩri acio atĩ mũkuhĩrĩrie. Ngai twĩtĩkie Ngai ũrĩa mũnene wa gũcithio itũra rĩrĩ na atũma mũthenya tũkinye haha nĩ ũndũ wa family ĩno yothe tumenye family ĩno nĩ ndathime kuma mũthenya mũrĩa arathime na ũndũ wothe ũramũteng'eragia kana andũ othe maikakĩhuta atĩ na inyuĩ rĩu matirĩ na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia Ngai ngaita maguta maya haha tĩri-inĩ ũyũ hinya wothe kuma rĩrĩa thĩ yombirwo maũndũ mothe magũra manarutwo mũtanoka gũkũ magũgona macio mothe nĩ tũkũma paralyze na mage hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo ũrĩa wombire igũrũ na thĩ rĩu kũrĩ maũndũ mũtakamona rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo kũrĩ maũndũ manamwagithia toro no ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo hinya ũrĩa wariũkirie Jesũ kuma akuũ rĩu nĩ ũkũruta nĩ ũkũriũkia maũndũ mangĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ kũrĩ hinya ũhotithagia andũ magakinya gĩkĩro kĩngĩ no ndĩrandia kwaria ũhoro wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ hinya ũcio wariũkirie Jesũ nĩ ũkũriũkia maũndũ mangĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wanyu thĩinĩ wa rĩtwa nĩ kũrĩ hinya ũhotithagia andũ magakinya gĩkĩro kĩngĩ Ngai wa muoyo aramũhotithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Jehova Ngai o ta ũrĩa wombire igũrũ na thĩ we mwene hinya wothe watũma tũkinyie magũrũ maitũ gĩikaro gĩkĩ tumĩte kũraihu mĩena yothe yumaga huho Ngai nĩ ndakũrathima we watũma igongona rĩrĩ rĩhotekeke na rĩkinyanĩre Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tuga nĩ wega ona ithugunda rĩu rĩathugundirwo nĩ mũndũ ũcio wambĩrĩirie gwĩthugunda mũrathime Ngai ũcio wathugundire akiuma na ũndũ ũyũ Ngai ũcio wothe ũrogũcokerera Ngai reke igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke Ngai rĩtĩkĩra kũrathima mũciĩ ũyũ Ngai thĩ witũ kwĩna sister kwĩna brother kwĩna auntie na man kothe ndamarathimithia ona njiarwa ciao nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ Ngai rĩu Mwathani njiarwa iria tĩkĩrĩka Ngai nĩ ndaitĩrĩria tĩri ũyũ Mwathani maguta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ katika jina la Baba Mwana na Roho Mtakatifu ũndũ wothe wanahunithia kũhũthĩra tĩri ũyũ Ngai
riu ni ndaurathima thiini wa ritwa ria Jesu undu wothe wanarumwo kuhuthira tiri uyu Ngai riu ni ndaria kirathimo Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo magongona mothe manarutwo riu ni ndamagithia hinya na ni ndama delete ni ndama paralyze na riu mothe kuhuthira na hinya na thakame ya gaturume ya Jesu ni ndamagithia hinya thiini wa ritwa ria Jesu riu ni ndaria kirathimo ni ndaria hinya wa Ngai ni ndaria hoti wa Ngai kuhuthira tiri uyu Ngai guciarwo maundu meru Ngai kuhuthira njiarwa ici Ngai ithe witu gikio kiretare kiana kinyo Ngai reke gikinyo nio ona njiarwa iria igoka Ngai ni ikarathimwo magetagwo arathima ni undu wa igongona riri Ngai riu ko ni ndungata ciaku na itura ona andu mauma kuraihu Ngai ria gwicokeria ngatho. May you receive it my Father. Itikira tu gwitikirika igongona riri Ngai reke ritikirike Ngai igongona riri rimaragiririe Ngai mangigagwita Ngai Jehova kuonekana mwathani ni ndamarathima othe Ngai ni ndarathima wira wa moko mao ni ndarathima wa wira moko mao Ngai ni ndamarathima wira wa moko mao Ngai ni ndarathima wira wa moko mao Ngai ni ndarathima wira wa moko mao Ngai o Jehova Ngai wira wa moko mao ni ndaurathima Ngai ni ndarathima wira wa moko mao thiini wa ritwa ria Jesu ithino yao ndigaitangika tu Ngai matikahuthirwo wira wao na maundu moru Ngai riu ni maririaga thithino yao Ngai mwathani ni ukumagiria maithori wira wa moko mao ndukariyo ni nyarari ndukariyo mwathani ni memenyi mwathani ona makandika andu a wira aya matikaiyagwo thiini wa ritwa ria Jesu aria othe mariandikaga Ngai ni marihokekaga Ngai ciana ciao ni irihokekaga Ngai njerwa ciao ni irihokekerwo maundu mega ni mautuka kwihokkerwo maundu mega Ngai ni ndamarathima Ngai riu kiria kirari kirume Ngai ni kirathime kiria kiragwite theru ni kirugamite ringi kiria kirari kirwaru ni kiwe ni kihonu Ngai kuria gutarari na thayo riu ni mauge twina thayo thiini wa ritwa ria Jesu aria matari na hinya riu ni mambirie kuga twina hinya mweru riu ni mauge ni tuhotithitio ni Ngai riu ni mambie kuga turi arathime riu ni mambie kuga Ngai ni atuonekanire Ngai irathimo ici Ngai iroturaga hamwe nao Ngai ithe witu shaitani uruka kuiya ni ndakwagithia hinya ndukuma thutha irathimo ici thiini wa ritwa ni ndakuoha thiini wa ritwa ria Jesu ndawa na ndetikia amen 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 thank you Jesus amen amen thank you mutungatiri sai mundu koime hau mutumia akuda koime hau mathe na niko ugama yo hau arai okaraini fulani apostle ke agwetikirie kidogo saidio ndo mabe mahoro bicha malaika gwenda oke ha mutumia mathe oke mwena uyu ani kwatigwo mwena uria ka uhesa imugo rai uria thank you Ngai amwike wega wow no tuthiete wega ndigetie hanini niguo ndimurekererie no itamurekereirie to turagithie wega we mukinya hau we mutiraria no turatwarana aini maundu macio mothe no marathie wega kindu kiangenia ni ati tiri ni waririo we hamwe tiri ni weka thea ni waririo na kioko kwi kirumi kiuru thiini wa thi ni gia tiri Ngai atua kuruma Adamu arumire tiri amurire tiri ni waturawi muthau ni undu Ngai oka kuruma Kaini arumire tiri uguo kiria kioru ngirumirwo ni mundu niki riu muthe ni warathi Ngai amwike wega ni kurikia turarikia ka twe kurikia na tutanarikia pio niguo njugi uguo ngi aniko ni agutwariria na ndeke imwe tonu uri twira kana uhoro ucio wothe tweka ni wagiriire ngatho ne gutwariria na ihenya nigetha he kaundu ndigitie kamwe no andiko atanatwariria uhoro ucio wothe ukuhurwo muhuri ni kigoco kia nyimbo cigana twi hamwe kia nyimbo cigana na ni muraigua wega ni kia nyimbo cigana riu muturi nie ndi muwe muturi wa muturire ni tondu ni ndi mwira ni hau twari hindi yo tene ndari o kanini ndiganaga uguo na wari o uguo ndwacenjetie muno no ni ndari kanini ndangiamenyire kuhiriria mundu wa Ngai nigetha tuge kuma irathiro ria riua nginya ithuiro ria rio ritwa ria Ngai rweka thia korwo no akwire ma riria warutaga riu ino ha riria
wainaga rwimbo gwa Sami Samueli kanitha town kwari ta miaka igana mithiru nikarondoe hidio tamaka ni ndareo ndwathiite muno mwathani akiheo goci amen yindi niki Gatitu ndoro guo gutigire kirumi ane warathimwo haya ukirai andu Ngai haya reke nimere kaundu kamwe amba muikare thi nimere kaundu kamwe okamwe tu muikarite thi getha riu tuine nyimbo cigana na mie thina wakwa ni ndeagwo ni rwimbo ngakora ithatu ciatuika ithathatu igatuika 18 igatuika 36 36 igatuika 104 nikuo no twage guicererwo muno guku tume otha thita kabiu ithi ndireherire ithe kabiu ndireheririo tugikiuma 8 na nuthu andu Ngai twiheirie u na twathie bara mugutungano na ngari igithie na acio makiuma iondu ciao ndio kora mundu arugamite arugama Ngai irete na ithuĩ tũgũtũgamĩte wega tũthiĩ wega kahora na gũtirĩ mũthigari gũtũrũgamia ya ithuĩ tũkiumĩra thaa thita andũ a Ngai kana mũgwanja ũtungatĩri wĩna thĩna na ũhoro ũcio tumĩte mũgwanja tũtigũcererwo mũno nĩ ũndũ wa gĩthomo rũcinĩ rĩ tume 8 tũgĩkinye kũrĩa 11 twĩthambe tũgĩthiĩ kanitha ithuĩ to wega njĩtagwo Mũturi Austin na niĩ nĩ kũina nyinaga na kũina nĩ gũbataraga inyuĩ mũtũ support na thengiũ mũno tondũ inyuĩ mũtũnyitagĩrĩra na kũ nĩ ndũrĩ wanyitĩrĩra he mũndũ wananyitĩrĩra na nĩ harĩ mũndũ ũnyitagĩrĩra ũndũ ũrĩa mwega rĩu ũngĩndeithia wĩra witũ nĩ wahũrirwo mbara mũno nĩ thirikari ĩno ya mũnene ya Uhuru tondũ ithuĩ tũtiendagia CD rĩu ũngĩenda CD ona ingĩna nyine wega atĩ ndingĩkwenderia CD ũndũ ũrĩa ũngĩndeithia mũno nĩ kuoya thimũ yaku toya ũkĩrĩ nayo ya mũnde teithagia mũndũ ũrĩa mũĩ ũcio ũgakora ũnjĩtĩte handũ ũgakora ngwĩre atĩ ndigũkauta ndu Ngai atigwe Ngai tondũ wĩna thimũ na ndũroya haya ta hinya star na niĩ ndirĩ mũici nĩ ngũmũrerete tũreka ta hinya star yani mũndũ thimũ ũkĩrĩ na mũndũ mũrathima na thimũ na nĩ yaku na nĩ Ngai ũkũhete nĩgetha tuine nyĩmbo icio cierĩ nĩgetha tũreke no tũtikana tũtigũcererwo star no andĩka star no andĩka tĩ bado wega tũtigana na thimũ no andĩka star andĩka 8 no andĩka 8 andĩka 1 ongerera 1 ĩngĩ ĩkĩra star tũkinyĩtie nginya hau twĩ hau gĩthomo kĩu gĩ sawa nĩ ringwĩta watakora mũhunjia we no andũ ũkũhoera haya nĩwekĩra star andĩka 2 andĩka 9 ĩkĩra haci nĩwekĩra haci tũma raini ĩrĩa ya Safaricom ũhũthagĩra ta hinya ũguo kũhinya nĩ ũkuona ũrĩa gũkwandĩkĩra njoke ngwĩre aiga atĩa Ngai gũtirĩ mũndũ ũhinyĩte mwathani rĩ yani mũrahenia live 5 ndĩmũrorete ona nĩ mwĩra thimũ yani gĩkũyũ mũtirĩ itherũ hena rĩmbo ndĩinio rainwo atĩrĩrĩ Ngai anyendire kĩama Jesu akĩnyenda kĩabiũ akĩnyenda ũguo tũhũ ona itarĩ wa kwendeka ona itarĩ wa kwendeka na nĩ njũĩ mũrĩire ũguo Ngai anyendire kĩama Jesu akĩnyenda kĩabiũ akĩnyenda ũguo tũhũ ona itarĩ wa kwendeka tiga nĩ kwanĩria tũhenanagia haha nĩ harĩ mũndũ wanateo na nĩ harĩ mũndũ no hage mũndũ wanateo haha inũrĩa mũikarĩte kuma mũrĩ anake na irĩtu ta ririkana rĩu kuma hĩndĩ ĩyo wĩ mwanake na wĩ mũirĩtu Ngai atũraga akwendete na nĩkĩo atũra igũrũ rĩaku wathiĩ ũgakũrora rĩu nĩ rwĩmbo rũrĩa ndĩinire rwerũ nĩruo tũrasupport na wekĩra ũguo nĩ sikiza wekĩra nĩ ciringi 1 wahe na wacoka wathiĩ YouTube ũsubscribe gwĩtwo niĩ ndakinyire maceria nĩwe ndakinyire niĩ ndiathomaga wega cukuru nĩ kũina ndaina na kũnegena mũno kũnegena ndarĩ na mbemwe na nĩkĩo nyinaga tondũ nĩ kũnegena ndanegena nduta wĩra wa kũnegena nĩgetha ndĩe na ndiumbaga kũnegena ngomaga kũnegena thiaga na ngari ĩtagwo kũnegena nĩ ciakwa ciothe nĩ kũnegena ũkĩra tuine nyĩmbo igĩrĩ tu wĩna ngatho nĩ ũndũ wa muoyo wĩkĩte wega wĩna ngatho nĩ ũndũ wa muoyo wĩkĩte wega guothe tuge wĩ mwega na
nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ wana tawe wĩkĩte ithuothe tuge wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ wana tawe wĩkĩte ririkana rĩa mena ruo wĩkĩte ririkane aciari aitũ wĩkĩte ithuothe tuge wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ wana tawe wĩkĩte nĩtũhete ũgima wa mwĩrĩ wĩkĩte tũhe aciari ega wĩkĩte ithuothe tuge wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ wana tawe wĩkĩte ririkana bũrũri witũ wĩkĩte athima arĩa matongoragia wĩkĩte ithuothe tuge wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ wana tawe wĩkĩte ithuothe tuge wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ wana tawe wĩkĩte nĩtũroraga na ritho rĩiyũirwo nĩ tha rĩrĩa tũkinyagĩrĩrio ũtugi waku tũkũrĩra twĩtoro nĩwe tũrangagĩra na kworoka gũkĩoga tũrigariga rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo tũmaga mbura yure ĩkagunya thĩno yothe na kĩũmbe gĩothe Mũrungu gĩgakũgoca tũmaga nyeki ĩkũre ĩrĩa ĩrĩagwo nĩ nyamũ tũgakũrigĩire irĩagwo nĩ agoko rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo mũthenya wa ira riũa rĩaragĩria andũ aku ũtheri ũtukũ mweri ũkĩgayania na njata maria marĩa manene makĩgĩire nĩ ũndũ waku ũkĩmaga na ũkĩmaigĩra mĩaka rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kwendwo na gũtũũgĩru ĩni kwenda gwĩtanagio nawe na kũrĩa kũriku mũno nĩ gwaku rũuothe rwathĩkaga ona rwĩna hinya mũingĩ gũtirĩ hĩndĩ rũrĩ rwa gũkararia kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩna rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩna rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo tũtũira mũtũmbi ela thĩna ĩriragĩria gũkua
kũrĩwe igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ ikũgũturagia ndu kana ikũgũturagia ndu kana Ngai wambicangwe kwa Yesu inyuĩ mwĩna bahati ugai inyuĩ mwĩna bahati inyuĩ ndaire kwa Inoro na ndaima kwa Inoro thaa 11 iria bahati mwana nĩ ũkorwo ndaire kũ no ũguo aranjĩkanjĩkithio akarũgama ũyũ MCA ũyũ mũtara MC wale bahati onawe tondũ ndihingĩte ritho na Gatitũ nĩ mũira ndaire Inoro kesa koraga gĩtonga ndaima kwĩ thaa 11 korwo tukana na inyuĩ ĩndĩ na mũtwe mwega ĩitathũkangĩtie kĩgoco kidogo nĩ mũngĩona mũrathimwo nĩ Ngai mũno ũngĩkona kawĩra kau mũthire araita no tũkompetĩti nake wona nũ no ngena tũte ithuĩ rĩrĩ ndĩmĩhinyĩrĩrie kĩmũhuko tondũ niĩ nyendete mbia mũno onani gĩtũhe mũndũ eika namba yakwa ya thimũ nĩ hatirĩ 72 hatirĩ mũtingĩandĩka ndwandĩke namba ĩno ĩgũteithie akĩrĩ nĩ hinyinaga ona to ũkĩnyite igoko na njuke nguinĩre ũikarĩte thĩ o gũkũinĩra tu 0720 ĩni akĩrĩ njuke kahora na andũ matuĩkire athũngũ to ikiuga na Gĩkũyũ mũtungatĩri matingĩigua na nĩ hatirĩ 72 hatirĩ 742 778 mũtingĩigua na kĩanjuka na Gĩthũngũ 0720 athũngũ aya irũ 742 778 wandike Austin Muturi kana Irathĩro na tafadhali nĩ kwĩ namba wanji kũndanga ati haro stop nĩ yathira haro token nĩ yathira haro yansa nĩ mũndũ wa Ngai ndĩna igongo njĩtĩra igongo na nĩ ngoka Ngai aro mũrathima ndake na mũno nĩ wega mũno nĩ kũnjithania na mwanake ũyũ mũnini na ona njugi ũndũ ũmwe MC no reke njugi ũguo nĩ kũrĩ anake amwe marĩ ega uga ĩĩ ithe gũtirĩ anake ega bado marĩ wega mũciĩ na maticokete kwao kuthi kuga nĩ wega to rĩu Ngai aririkanĩtie ũmwe ũrakĩmenya arĩ mũna kaĩ ndarĩ mũndũ arĩ mũru atĩa niĩ nĩ Ngai ũtũihũrĩire tha hũrĩra Austin rũhĩ wega mũhũrĩra tita rũu mũhũrĩra rũhĩ rwega to nĩguo kwagĩrĩire kĩrĩkanĩro kiugĩte wa gũtĩo atĩo wa kwĩnyihĩrio no wa kũinamĩrwo hũra rũhĩ rwega mũndũ ũcio nĩ arĩ maguta ikara thĩ o hanini andũ a Nairobi rĩu ndĩrenda kũmũrehera mũndũ ũyũ amwĩre no nekaga atĩa tondũ no ũgĩe igongona rũciũ ithe mũturi ndatanĩra ndauga wĩra ũrĩa arutaga ĩni Sky kĩbũndũke nake mũmenye etagwo atĩa no ngĩmũbatara ũngĩmuona kũ nĩ ngatho makĩria niĩ njĩtagwo MC Kimse na ngoragwo gwa TV ĩtagwo Sky Cable TV Kenya na igongona rĩrĩ tũkũrĩrehaga ĩmwe kwa ĩmwe koguo ũngĩenda kũrĩnyita igongona rĩrĩ ũngĩenda kũrĩnyita ĩmwe kwa ĩmwe nĩ ngatho makĩria we ũgũtwĩroragĩra ĩmwe kwa ĩmwe nĩ twagũcokeria ngatho mũno na ndũkariganĩrwo gũsubscribe gwa Sky Cable TV Kenya kũrĩa mwena wa YouTube na nĩ twagũcokeria ngatho mũno nawe wĩ gũkũ ũngĩenda kũnyita igongona rĩrĩ ũthiĩ YouTube wandĩke rĩtwa Sky Cable TV Kenya na nĩ ũgũtũnyita ĩmwe kwa ĩmwe nĩ ngatho makĩria kwako MC thank you